Mami, Royco Mchuzi Mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, na rĩu atĩa? Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ. Niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩguthũke nduka-inĩ ũkagũra Royco Mchuzi Mix ĩngĩ. Na kĩhiũke nduka-inĩ ngagũra Royco Mchuzi Mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco Mchuzi Mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Agricultural Society of Kenya nĩ maramwĩta monani-inĩ ma ũrĩmi marĩa maretwo Central Kenya National Show marĩa magakorwo tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka ũyũ kũrĩa Kabirũ-inĩ Showground Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na njorua kuma honge itiganĩte makĩria ma 150 ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara matiganĩte na angĩ aingĩ. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana, nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na mbere makarĩhio ciringi 250 nacio ciana ciringi 200. Arĩa mangĩenda kuona indo icio nĩ marorio meyandĩkithie mbere ya tarĩki 9 mweri wa kenda mwaka ũyũ kũgerera www.ask.co.ke ona kana ũtwandĩkĩre email nyeri@ask.co.ke. nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke. hũra 0701 749 953. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Oyo nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki. Nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, orĩ witano imagara ngĩhoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe gashira yumagara na gisoka nĩndĩmũrathime, ndatheririe mũthenya ũyũ ndoigane mũrathime. Gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Oyo nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki. Nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, orĩ witano imagara ngĩhoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe gashira yumagara na gisoka nĩndĩmũrathime, ndatheririe mũthenya ũyũ ndoigane mũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime,
yumagara nangishoka tugende morathime ndarathira muthenya uyu tugende morathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra yumagara nangishoka nyende morathime ndatharithia muthenya uyu naigane morathime ndahoya ũtongorie makinya magũrũ makwa ũndongorie kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa namo meciria makwa baba ũmerekerie na kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa ndindende mũrathime ndarathĩra mũthenya ũyũ tugende mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra yumagara nangĩcoka nyende mũrathime ndatharithia mũthenya ũyũ naigane mũrathime ndarathĩra irathimo ndarathĩra gĩkeno ona rĩa ndĩcemania nao na andũ arĩa ngoro njega ndokareke njemanie baba na andũ arĩa kĩũnũ matigathũkĩrie mũthenya reke ndindende mũrathime ndarathĩra mũthenya ũyũ tugende mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra yumagara nangĩcoka nyende mũrathime ndatharithia mũthenya ũyũ naigane mũrathime ndarathĩra mũthenya ndarathĩra tugende mũrathime thĩinĩ ũgarĩtwo na Jesũ mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra yumagara nangĩcoka nyende mũrathime ndatharithia mũthenya ũyũ naigane mũrathime. Asante sana. Etagwo Manyare kana Jogona wa Gĩceha. Eroro etagwo muthenya mũrathime noguo nĩguo twekana Friday no. Twekana nginya weekend ino twauga nĩ twamĩrathĩra twauga nĩ ndathime. Twauga mĩbango itũ yothe na ĩrĩa tũbangĩte mũno ũmũthĩ no nginya ĩrĩgacĩra. Asante sana Jogona Gĩceha thaa inya mũthikĩrĩrie handĩte wega na ndagĩka 47 mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM. Nĩ Friday ya tarĩki 29 in fact nĩ weekend ya mũico ya mweri ũyũ wa kanana mwaka ni wa 2025 harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agoco nĩtũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha tugaga itionagwo nĩ ithayo ici na rekorwo twacimatha tũcione irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũcira mata uga amen. Mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Karibu sana Furahite kama kawaida reboro kaingĩha mũcenio kanyia nĩguo twakaribisha weekend install. Good morning reke twambe tũine gĩkĩ kĩgima aikorwo wĩ handũ ũngĩrũgama rĩngĩ wĩ thoko-inĩ kabici ciake we matatũ-inĩ ũkĩmeta maingĩre tuimbe hii kwanza. Oh yeah. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai orĩ witano imagara kĩhoya ũndathimĩre ndarathĩra mũthenya ũyũ tuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra yumagara na gĩcoka
ndemũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime yumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime ndaragĩra mũthenya ũyũ njuge nĩmũrathime mĩhang'o yakwa yothe norĩrĩgacĩra yumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩmũrathime Baza tu live mwana wa Facebook page yetu itakuwa Inoro FM, YouTube ni Inoro FM, X ni Inoro KE, TikTok Inoro FM na koguothe otuweke murata witu thie kuria gwa 22989 reke tumenye we uratwamukira we mwena uriku reke tumenye we haguthire kumathira hana atia tuga favor ya Ngai etidanie na ithue reke gwito kunuge gitongoro Ngai mena riu twabatetie woiro jitagwo wakarete Friday na ni akihiki ne ngaigwa mzuri no jite ginya wakaresha no jite mama taraji masio mothe ni makwa ona wa msore sawa ni Friday muthikiriria ndakuhewe yathi unjetereria gucagura ndukajete wakarete umuthi njeta wakares kana kehiki kana mama taraji kana wamso good morning wa muthoni wamso ti wa muthoni anike ndo wakerekia ritwa no nginya uri thakarie ni ndiogereire guthakaria uga wamso kana njete mama taraji yes how are you wamso njeta mama taraji aririo it's more modern yeah how are you mama taraji ithe ndwaturo riria tukwenda tora ningi uragicagurira mundu wacagura mama taraji mama taraji is good you have been greeted by Baba Joseph Baba Joseph good morning yes Baba Joseph ya kurekia akiregwo ugaga akirekia ugaga mwana waku etagwo Joseph so thĩinĩ wa studio mũthikĩrĩria mũthĩ nĩ Friday kĩndũ gwĩkaĩte na mama taraji kana Baba Joseph wa Joseph urare gweta ngaigua tarĩ rĩega atakĩrĩ urauga atĩ atakĩrĩ rĩega Joseph urare gweta ginya rekana tarĩ pupu he marĩtwa meho mahĩtũkirwo nĩ mahinda Taruthu Joseph Simon rĩu hena marĩtwa meho mokĩte very.com Peter John no igwe John gĩkonyore marĩtwa ta macio we ũkaigua na no semania na andũ magetwo Sheila magetwo Taraji magetwo Adriana nĩ ndĩ mũmboi wa mbarĩ ya mbu na rika ndĩ maina na nyore na ndĩrĩ kamwĩcaguno otherwise good morning ndakena nĩgo kuona Friday ndĩ higa rĩa tene wa karĩndĩ gũkũra maũndũ maya maguga atĩ anga magũkũgemereria maũndũ ndirĩ niĩ ndĩ andũ arĩa marehagĩrwo ciana okorwo wĩ itio kareherwo kanyu gethiĩrĩire bata mũnene ke wanu niĩ okorwo ndũrĩ wareherwo ndũrĩ wakorwo mwarimũ wanyu ekĩrathi ũguo agĩthomithia mathabu akĩandĩka harĩa bodi-inĩ ũkareherwo kanyu maumĩire gĩa thogithi-inĩ watamagwo prefect wa wanu thiĩ ũtwarĩre kamonde mwarĩ wa nyina na ithuĩ ti hĩndĩ tũroria nĩ mwarimũ divisibility test of 2 Mr. Simon ũkĩte ũkona gokĩte karehetwo ũguo gataganĩtie magũrũ tondũ nginya ko nĩ karaigua thithi ndũrĩ wareherwo kana niĩ my sister gwĩtwo Wanjirũ na kangĩ getagwo Mimũ tou nĩ ndagiria ithuĩ twatuĩkire aciari wĩ iti wakwa wĩ mũciari warehagĩrwo mwana kĩrathi ũkerwo atĩa ũkerwo hĩ gaka nĩ kemĩrĩire
Ndio rĩ. Taru ya na muthenya. Muthenya to. Ithe kai by the way. Kanitha itu rĩ mohiki mekagwo Sunday kana weekdays gutire mohiki Saturday riu tugethio hiki Sunday gugikorwo ari uhiki wa itonga kuria ni kuria mutirakiroka cukuru tukiria wega biyo ndio ndareheirwo au ndareheirwo atatu mathire kahinda mekite ate kamukimo kaira na kamucere kamuzara kaira na kamukimore kya nguaine Abri gukakora ni indo ihanaine uguo uyu na kiria aruta no uyu no ni ihanaine identical ndo marare aga ne marare ta marare ta wega gona uyu ni wa mbui uyu ni wa njiro o ne mimo othe ari maroka matagaritie maguru mareherwo kamone na mundu ariki horo cio ndio ni kiariraga othe ni mariraga kira musiari we primary ni gakinya hau murango-ini ukero enda kwa kamonde wenu gagoka hau karoka na ngita igana rimwe maumitwo ndengi thutha maromereirwo nengi nginya yo kaigua tonge ma reject ugetianyu mao kama ikara hau wikinya kindu ngimacenjia na mwarimu akwira mahure akere my sister ndahurire na burana ngimuhura na burana ngimuoha ngikaumagaria kainuke gakinyire gatamari gathi akirekagia ni tariri ni tore ariri ogethie na njira ri ogethie kondu kurwagwo ni jeci ri ni mathia makigaga nigetha o mamenye muthie cio akaiga kanyamu haha nigetha cio ngiamenye ha niho turagera riu ngiendire kumenya my sister haria magerire othe athio gakora ti wathi ti no ni ukioi kiria mararite o ni mucere wa wambui uyu oyo ni wa irimo Jesus wa irimo wendo areheirwo ndumire areheirwo kana ni wabatwaragwo ni first born ndiaumire ndeheirwo kamutari ya muno kuria ni twariaga kwanyu gutiari nginya ngie ho nene ngia girini ngia girini ungiagire yo kwanyu ukamenya mutirari wega ngia ikara kioro ya girini agabaga di yabaga waigira kioro yabaga guthiuruka ta maita mana ya bege kora you what have you brought on the table biaga yanya ana koringa hadi bata njuki mani agikora ndo twareirwo your sister ri bebe royo family ithe twa mahura wahura sister ndekora ngai no mwega kamutari mwaria wega piu kuria twariaga wega rira kuithira tauni-ini gicagi niguo kwari maundu macio mu ni ndakire wakarinde ni ndakiriaga riu nginya mami akanyita guoko tondu ithe kiugo kuga ati ndi muhunu ati ndi muhunu ati thie ringi tondu mwaria kuria mukainuka heo kindu kingi uge ndi muhunu riu nigetha ndukarie mamu anyu wa kunyita guoko no hakugagira oyo ndukamuhe kindu kingi oyo ndukamuhe kindu kingi ni gwika ati uriri wakarinde kindu ta guthebea kwari kawaida kumaiga nguo-ini yari kawaida bajioka ndakwira uguo ndu waikaraga kirathio kona mere ni wa irimu gatongatongete karehetwo kena msafara wa githutha gita magana mere cikaumite thutha no kurira kararira kena ngamu kana kena irathio ngamu mayo ngamu ri ihana u ngamu ri ihana u kamukimo kaira ri rwimbo okay hinga mora
ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria atĩ mothe mekĩkaga nyone wega rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra Sheshe hakuhĩ nawe ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire Jesũ ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire gũtirĩ ũndũ ndanahoya kana kũrema no kwĩhĩndĩ wanarega kũhingiria kana ũkiuga eterera ihinda ti ikinyu thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama nĩndacokia ngatho nĩkũngũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha na ndĩtie nawe ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa Sheshe hakuhĩ tondũ watha ciaku Ngai ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ watha ciaku Ngai ndĩhonoka nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra Nyabara ni igũrũ rĩa mũiyũro
Jesu moyo wa gutura moyo wa matwine nalio itorego nile mundu wiki B-U-D-G-E Budge Oro wa moyo ni wa mwathi Jesu moyo wa gutura moyo wa matwine nalio itorego nile mundu wiki tondu mwathi Jesu nerutire gikwa kauka kuyurite aragi aragani ai meyano onaria atunyani kaukageja kuyurite aragi aragani This is DJ Budge. It's DJ Budge. Dorerisia teno mafururi mode nikarurungana sirore siraine are mefukwinde ejesure moyo magakena muno makeno diwake kaukoge kuyorete Nege konyore kaukogeja kuyurite naragani mehiana no onaria atunyani sanda sana hetagwo DJ Budge Eri mundu takwambatetie woiro mundu takuigwa tari Friday ane twi thaa ici ni uraigwa very very nice thaa ithano itigetie ndagika 11 mucio tukinotana Inoro FM atho cia mwanya gutwenda gutucagura hamwe na gututua session yaku njitagwo wa Karindi wa Ndeithi na niĩ ngĩtoka monde twina mbeca ciaku cia mbeca maisha muthikiriria githaa-inĩ gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka munyaka waku rĩkĩa kũnengera ciringi ngenenge ciringi 10,000 mbeca ici cigo ciaku angĩkorwo ndũkũgata tigiti waku na wĩingĩre thĩinĩ wa draw na kũgata tigiti waku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno oya thimũ yaku ũhũre namba ĩno *272 *1 hash *272 ũrũmĩrĩre mũtaratara harĩa rĩrengerwo ciringi 100 nĩho rĩmenya nĩ waingĩra ndĩro-inĩ ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000 mbeca baribari tũrĩa tũgũthondekera weekend ũkana maũndũ maingĩ no wende gũtwara family out inokorwo mwana ndarĩ aracoka cukuru he kĩndũ abatarĩte ciringi 10,000 ũngĩnengerwo tamaka nĩ gũkwamwĩte mũthikĩrĩria hatugaga nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio ũkaingĩra kuona ũkera mũkũmbi he handũ waigithia na nĩ ũkwenda kuona wona rĩ ndũkĩra matĩra kwagĩrĩire na nĩguo ũthakere mbeca maisha oro rĩngĩhũra namba ĩno *272 *1 hash *272 *1 hash oguo tu na mbeo ndĩrarenga ya time yaku ucoke uthake na wĩigĩrĩki ũkĩmenya gate gĩothi no gĩgũkwĩre meciria angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 ndũgathake na yore mbeca maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 thabarĩ citũ ciothe Kenya na Korea na Kenya tũratwarwo nĩ View Traveler ũkwenda gũthiĩ kũ nĩ ũkwenda gũthiĩ Japan nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ ta South Africa nĩ ũkwenda gũthiĩ Singapore Malaysia koguo thereke ũtwarwo nĩ View Traveler nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombasa kũta Naivasha gũthiĩ handũ View Traveler matangĩ gũtwara bata nĩ mahũrĩre thimũ magũbangĩre thabarĩ yaku nayo namba yao ya thimũ nĩyo ĩno 0703254254
0703-254-254. Ningi na umandikire WhatsApp na kana umandikire na njira ya messages ukimenyaga ati View Travel ni metekagire kindu gitagwo lipa mdogo mdogo okwenda guthieko ndukimareria wega mithiire yaku micokere yaku kuria guthie gucera koguothe urabangirwo ni View Travel. Oringi namba yao ni 0703-254-254. Omothe ni Friday muikari wa Laikipia, how are you? Ataino FM mucio tuginotana ni turakurehera tafarira ya utakuma tura-ini tukimurika mifango ya uthii wa nambere thiini wa county ya Laikipia. Ni omothe turi Friday kwambiria thinashara cia hwaini nginya thaa 3 we yumerie onyitane na ndikitwa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaranĩria na atongoria athure hamwe nao ari governor wa Laikipia Joshua Irogo, maafitha a ugitiri na wathani wa matora muingi hamwe na ahuri a biashara. Ni omothe na ni haria mukawa-ini wa Hippo Point town-ini ya Nyahururu. Au neho umuthi kurathie andu maranirie na atongoria ao niguo wetikia atiriri Inoro FM na makona ni ceceni hakuhi nawe twathie kundu gwetagwo Nyeri County. Ministry ya ugima wa mwiri ruhonge rwa ugima wa mwiri county-ini ya Nyeri manyitanire na kambuni ya Royal Media Services Flying Doctors Society of Africa na nyitite miangi ni maharireirie uthurimi wa female genital fistula ni FGF hatari marihi na ni kwambiria tariki 29 ni omothe by the way nginyagia tariki 5 mweri wa kenda thibitari-ini wa Nyeri County Referral. Uthurimi uyu wa fistula ugatafanio omothe tariki 29 thibitari-ini cia Karatina na Mukuru-ini sub county. Tariki 30 ni rucio ugatafanerio thibitari-ini wa Othaya sub county na thibitari wa Mount Kenya Hospital. Tariki 31 ni Sunday magakorwo thibitari-ini wa Narumoro sub county hospital na Muiga Healthcare. Uthurimi wa o muthenya ni kwambirio omothe 29 nginyagia tariki 3 September thibitari-ini cia Karatina sub county hospital, Mukuru-ini sub county hospital, Uthaya sub county hospital, Mount Kenya sub county hospital na Narumoru sub county hospital na Muiga Health Center. Fistula ni murimu urigitagwo no karigiteka kwina mwihoko kuri atumia a Kenya aria magumeirwo ni murimu wa fistula. Waigwa ndobererie no menyithia ucio ngi njoke nguthukie muthikiriria wa Inoro FM kuria kwa Wingo ngurie kiuria kihuthu hihi hindira wina twana rabatara gutwarirwo thukuru no wihokagira andu aria othe wendete uheaga wigiririki no uheaga wigiririki wa kumatwara haria hihi ungienda riria rauma to mihango-ini twaku mathaini ma utuko kana hindira wacererwo urabatara kuguthukio handu hihi ni kiwanja-ini kia ndege kana gukuo hindira urabatara kuinukio tumirigo twaku hingi no uma shopping wina tuindo waneanirwo kuma gicagi-ini urabatara gukuirwo no wihokagira na no uheaga wigiririki wa gugikira tumaundu tuu tuothe turakurehera njira njega thurime ina matereba mena wigiririki na magukuaga na ucamba itagwo Wingo. Undu uria mwega ni ati customers ni maraheo cashback bathi thabari ciao na Wingo. Uria urabatara gwika no undu muhuthu no ku download Wingo kuma Play Store kana App Store kana utume kiugo Wingo kuri 20425 onawe ukuo na ucamba. Wingo, let's go. No turatara ndagika nigo tukunengere mbeca cia Rembesha Maisha ni wigirete mwena ucio muthikiriria nduguthuke kwa wigithie ciringi 10,000 ikora cia ciaku ni thutha wa kahinda gatari kuraya hura na beno thimu-ini yaku *272 *1 hash *272 *1 hash oguo peke yake urumirire mutaratara na nitugugwitira ciringi 10,000 mbeca fari twina DJ Baji in the house na asante sana ginya SMS cia kumuthikiriria ni nyingi muno ageithia ndagitari wa Kang'ara na Professor Kefisho ucio ni mirimiri wa Kiaragana Kirinyaga Haitunda Kiamburu Thedegua etagwo Samigunya wa Samza Nails Beauty Parlor haria Thedegua kimucothi wa gathambia asante sana Mwagiga Floranda kuona Gideon Wanyu kemwene rwaka mundu etagwo good morning mama Taraji wow naigua now this feels nice naigua mzuri ni ndo naigua ndagwita wendo konjetete oguo ndigwitire atia gwitire atia good morning mama Taraji geithia kamode muno kona kugweta ni iriku njara ni Honorable Serafina Kenya Juida Rugo wa Dakarato Darugo tuko ndani asante sana na ni urageithio ni kama ufundi kuma Eldoret na Riscom kuria mwena wa Kamuru kuria gukaruka kuhina Joska na Jose Mwangi marajira ngugeithie sana na Sami wa Boy
ona mundu gwitwo Esther Du meguko na Helen Magnicius maraiga wako ndani sana. Joan Shikegwa, ona Joan Shikegwa etagwo Mama Taraji by the way. Ni ma. Etagwo Joan Shikegwa mamake Taraji, Dora wa Mr. Kamau, asante sana. Ucio rajitake hiki soko mjinga ni murado saja mura wega mwina kamode etagwo Mathai wa soko mjinga Michael Jogu wa Kibirigwi Kirinyaga, asante sana. Ona mundu gwitwo riri etagwo Shiga Thika aranjira ngugeithia na LC maranjira ngugeithia wako ndani sana. Dagitari kama Ualanet arauga my lovely team how are you ni na wapenda sana. Ona Recho Njenga ndagikugeithia kuria Iraq Baghdad. Panuel Wainaina na Njoroge Trocadero ekundu gwetagwo Eldoret, asante sana. Kabisa. Muthuri ni aregete kuhikania na ni aregete gutigwo githai-ini giki kingi ndiramuona agifurana na gukunja muri umagai ni tondu njui gikonyore ndire ndamwona muri uto muthi rĩu thaa ici aramenyuere ati ni yako ni na stress ararira na gukungeti-ini umenya ni anyua atari na stress na nyaragira ni George kuingira ni agirio kuingira mimi sima kwa kayapa ndio wauma uguo uma kumugeira na ndingamuoya kare agate gai ndire ndiye konyara rumire goko mathiko ta inya gwa mfululizo ni akomenya njitaga wa karedi ucio ndugete no konde guka guthaitha ndikere ndoga guthaitha yago ibangate ate ningete uria mwehiteire ndugeciria ate no kinya ate ona kuria gucokera no konde ekua nongi ayo ndikere gethage ke DJ Badge be atumenyana kandu kwa mureithi ucio witu ntukumutumanira ntukutuma Jeff akarie na George amuhingurire atete nginya indo cia kuingira ati manoro macio atete nginya indo cia kuingira gate akuona ule akuona ti mukuru wikereria niko konia gikonyore thutha kaide gatari kuraya DJ Badge funga hiki saa. It's DJ Badge. Ega matungo ganire ndalina tingano cia marimu ngwire wendo waku ikine jiguaga nie ujigaine mwendo we wakwa atari nganja neitando iga nemadiga gutiga nyure kusionge ngarura mesiria nie ndiganirwo niwe na maria mothe twaneka wa mami nie ndiganirwo nimo mwendo we wakwa atari nganja neitando iga nemadiga gutiga ndiuragia ngugutiga ngacaria wendo riko ciotari na kaya wega kiyura twadereragio nyitite guoko mwendo we wakwa atari nganja neitando iga nemadiga gutiga wendo waku ujangaga ngarimo ndigucimura kanua ngiria kunjuria nyuma kungaigua ta wanjuria ndatindatea mwendo we wakwa atari nganja neitando iga nemadiga gutiga wigerekanio mwanake tigana naguo wigerekanio muiretu tigana naguo uria nie ndireka tigana naguo pio reke mwire nikuri undu nahi na nikuri iregaga mitheko na murega kirwo ndarega kihetwo mundu ni arumie kothi yake andu me maundu na nikuri ndungi ungicaria kuna wageanja waigua gukigwo nawe tiga kugo tamenyete gitumi kiayo waigua uyu ni muici nayo gathie kuiya waigua ni muguthi nayo thio kaguthe waigua ni kauci nayo gakaushe waigua ni buroka nayo kaburoke na mwigerekanio ni wareira ciora na kuu kungi inyuĩ ni muĩ andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania ona ng'anyũrũ mũrũguo kararaba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we
It's DJ Baj. Walitaya nane hadiseti na wakaritaya muiganane angia kaya higa dogera toro na wakaje ya kuiga kwama Tonia kokaruni ugaje gokopa na ndo ewe gokari hate Tonia kurangari ukagura yako kugaga doge na wangura Wewe one moisi ayaga tekoya wewe ne mogodi ayaga kahote wewe ne kagusi ayaga kaguse wewe ne buroka ayaga buroke na mwere panyo ni walidasiora na konkogenye. Asante sana DJ Baja. Ugo nigwa turacokereria twarekia mohoro ma thaa 5 ni hindi twambiriria mambo bado. It is 11 a.m. in the morning. Good morning. Ithione Inoro FM twihaha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 5 muingi matura-inĩ no thiĩte na mbere na kwĩiturũra ũkĩorota maũndũ maingĩ marĩa mangĩenda thirikari ĩmũrĩke na ciĩranĩro iria marauga yamerĩire na ndĩigana kũmahingĩria na nĩ cikaro iratongorio nĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makienda muingi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũtarĩrie maũndũ marĩa matũmĩte matirike thirikari mararagia mwena wa Karima Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Mugeria uria mwahota thirikari ituninire njohi tondu njohi ni ninite rũrĩrĩ rũrũ. Makiaria mwena wa Karima Uthaya hĩndĩ ya kũra tabarĩra ya mũingĩ njeki mũingĩ ũyũ ugĩte thĩna wa kũhotoma kwa rũhonge rwa ũrigitani wagi wa mawĩra na wagi wa maĩ ma kũrĩma nĩ mamwe marĩa marenda thirikari ĩkinyanĩrie. Nĩtũngĩkũhoya ũndũ ũrĩa wothe ũngĩka mwega gũkũ nĩ wonere mbeũ njĩthĩ mawĩra kana ũndũ wa gwĩka ũngĩtwakĩra iganda ũtindĩke rĩu ũrĩho nĩgetha ũtũteithie tondu maĩ macio mabatana nĩ mangĩatũteithirie mũno na nĩ wariganĩirwo na rĩu tondu nĩ woka no tũgũkũririkania. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩonjũrĩ ũrĩa ũtongoretie ambunge aya akiuga maya nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo methe kĩhonia kĩrĩa gĩgũtũra. Wĩra ũcio ũngĩ wa MP rĩ nĩ gũthiĩ mbunge amũtetere mathĩna ta macio mũrauga ma njohi mbei icio nene ciongereirwo na kũhakikica kanyamũ karĩa kayagayo rũgongo rĩ onake nĩ yagaĩrwo amũrehera. Maũndũ macio mwacira ũmũthĩ rĩ nĩndamaigua na hena mana ndanyita tũgũthiĩ kũrĩa mbunge twĩna Wahome na arĩa angĩ tutware kũrĩa Nairobi. Kĩonjũrĩ akiuga ambunge maratabania cikaro icio nĩguo gũthikĩrĩria kĩrĩa gĩtũmĩte mũingĩ wage kũiganĩra na thirikari ya President William Ruto. Ũndũ wa mbere ũmũrakarĩtie andũ a Mount Kenya region rĩ nĩ kuga maũndũ marĩa mwerĩirwo rĩ mũtihingagĩrio. Nĩ mũtiugaga ũguo mũkauga barĩa no mwerĩirwo rĩ nĩ ikarire mũno ndĩrĩreka atĩa ĩrakwo. Niĩ wĩra wakwa rĩu rĩ ndandĩka ũhoro ũcio. Rũtikenda ũgacoka haha rĩngĩ tũigua ũhoro wa barabara ya Gĩathenge mũndũ wĩtwa Matinga mũndũ wĩtagwo Wainaina maũndũ macio twaria haha rĩ tucoke Nairobi. Mũmbunge wa Uthaya wa Mbogo Wainaina akiuga tabarĩra imwe iria mũingĩ wendekithĩtie ikinyanĩrio nĩ ikwambĩrĩria ũndũ ũyũ ũkinyitwo mbaru nĩ seneta Wahome wa Matinga. Na nĩ twaigua maũndũ macio mothe nĩ mwaria ũhoro wa maĩ ma kũrĩma nĩ mathimĩtwo mothe na makahĩtũkio na ĩno bill ĩno yanyu rĩu ĩrĩ treasury ya maĩ ma kũrĩma barabara ĩyo ĩna contractor na ciumia igĩrĩ thiru twena contractor na andũ a ministry nĩ ũndũ wa barabara ĩno nginya engineer Kabiru tũrarĩ nake nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Mwanjĩra atĩ maĩ nĩ mongereirwo magathiĩ makagĩa goro mũno nĩguo mwauga twĩre kahiga maikũrũke mwauga tũmwĩre maikũrũke nĩguo mwauga nyonia ire gũkũ mauga maikũrũke. Hadi nĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri njĩta Theuri wa Mbogo. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na mbũtũ cia ũgitĩri itemi-inĩ rĩa kũramata thayũ matũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩa nyiti itemi makiuga thiriti ĩno noyo ĩngĩhotithia kwĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Marĩtie rĩrĩ ũmũthĩ kũrĩ na gĩthomo gĩa kũruta mũingĩ watho wa bũrũri ũrĩa mangĩnyita itemi harĩ gũtigĩra nĩ kwagĩa thayũ matũra-inĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa.
Kuringana na atongoria na aigithia a thayu matũra-inĩ matiganĩte, maugĩte ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na mbũtũ cia maabitha a borithi nĩ mũthingi mũnene wa kũrũa wĩkinaĩ matũra-inĩ, magĩtĩtĩrithia bata wa kũheo gĩthomo kĩagĩrĩire gĩa kũhũrana na imaramari oro hamwe na kũrutithania wĩra na honge ingĩ cia ũgitĩri arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkĩrĩra ũhoti wao. Wherever we are going in the police stations, all the communities, be it Githurai, Embakasi, where we are being received, the reception is good and they are ready to teach us more and more how to handle criminals. They have taught us on different types of criminals like civil ones, civil cases, and where to forward them, whether to the chief, to the police officer, and what we should do as community policing officers. Mwena-inĩ wake mũigithia wa thayu Walter Ndati agwetete bata wa gwĩkĩra hinya ũiguano gatagatĩ-inĩ ka aikari na honge cia ũgitĩri nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko cia wĩkinaĩ. Training ni kuweka hao wananchi ambao wamejiunga, ambao tunawaita wanajeshi wetu, ni ambao ni askari ambao wanafanya kazi na askari, waelewe kuhusu kazi yao haswa kama mwana community policing ni nini. Kuna wengine wanaambiwa kuarrest si kazi yenyu, lakini tunawafunza vile wanaweza fanya arrest, kushirikiana na polisi vile wanaweza arrest kama wanapata criminals. Urutani ũyũ no ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya gũtabania mĩcemanio ya KICC, wĩrĩgĩrĩirwo gũcokanĩrĩria ikundi mwanya mwanya arĩ hamwe na cia ũgitĩri nĩguo gũcithathaũrĩra watho wa bũrũri. Torĩa mũrũgamĩrĩri wa aigithia a thayu bũrũri-inĩ Richard Okoth anatarĩria. Lengo ya hiyo training ni kuequip wana community policing officers katika nchi yetu kujua haki, sheria na mambo ambayo inawahitaji kufanya. Kwa mfano, wasivunje sheria, wasaidie kupunguza mambo ya uhalifu. Uhalifu sasa imepanda juu. Then police pia sasa kuna gap kubwa sana. Police na community wasikizane. Police wamechukuliwa kama wauaji. Nataka tu as society whereby community policing wataunganisha police na wananchi. Wajue kazi ya police, wajue kazi ya wananchi. Waweke pamoja, tukue na amani, nchi iendelee. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotũginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa thita, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ngothi nĩ mĩthemba ĩtatũ, ona nĩ tena. Harĩ ngothi tugaga nĩ oily, harĩ tugaga nĩ dry, harĩ tugaga nĩ sensitive, na no kũrĩ combination. Yaku hihi nĩ ĩrĩkũ? Angĩkorwo ndũĩ, ũria mũtaaramu na nĩ egũgũtaara ũrĩa ũgwĩka gĩthimi kĩrĩa ũkũbatara nĩgetha ũmenye ngothi yaku. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkoraga nĩ wahonokio na mbia, ndũkũgũrithio indo itabatarainie ngothi-inĩ yaku. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Wĩ fundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware, nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere, Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno
Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushie watu ginotana Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kanotwikania werũ-inĩ Haria hothe wathiĩ No nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Shesheni hakuhĩ nawe Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Oiguate nikivage ho maisha anyito yake kama ng'ombe ene mwanakeo nari na kireba juicy leo sio wake wone kiungo. This is DJ Baj. Kivage kirie sukuru niathire thika mwena wa Makongo akiajia ikweregia galio na chukua naringia kai ya pepe hoine narimwe niendagia mayai oiro ehoi mwathani wa hoga weko yoyo marathime mama geido manini reto misata tuwa baruni nesuarea mamona gatanda leando mamona makamuriani aje bosi B-U-D-G-E Baj. biashara kagera akiona niwetha waigego riake nĩrĩocio akiona na mũhiki ũmwe wendagia icuki na tũritei mwariwa nyina na mwaki wa milele. This is DJ Baj. Kibage niaririe na mũndũ wega makiona mageke mũciĩ marĩerĩ na tondũ ĩkĩmagiarĩ wa kanitha makiona mũhianio nĩ mũhunjia gĩtũmi thendi cio ikigũtiarĩ ehoi mwathani wa hũka wĩkũ mũiyũyo marathime mamagĩe indo maninire tũmĩcata twa baruni nĩguo arĩa mamonaga tata nĩ andũ mamona makamũriania jehosi. Ũrata wakwa nĩ twendaine ũngiuga tũrare no tũrare ndaigire ndigagũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Ũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ tondũ agĩgũciara nĩanjiarire wanyina nanirekia kĩuogwete wanyina nanirekia kĩuogwete. Reke makoro ngwenyũrĩre ngwa
nyama tena gatokero manera munyaka witu nikwenda kwa Ngai munyaka witu nikwenda kwa Ngai maetia makondire irigo ikoro oire akohegeria mugeni na wakerendire kindu giakwa nongoro njega ndaheirwo ni Ngai nongoro njega ndaheirwo ni Ngai Jaragia kindu itangikuhe hihi nonga mai mamwana kana kira itangionera niciugo cia mawendo nduri guoya niciugo cia mawendo nduri guoya Asante sana, thank you. Asante sana DJ Baja, niwe bena mix ye on Friday. Mwago wa Friday na muno githaine ya therereka akoragwo hana guo combination ya DJ Baja wa Karede Kamode na Murevi uri haha karakuhurira halo wa Karede Sagira ha getine oh Kano tumeka mode. Ndwajetire ngiria mukogi. Na no gukiria bado. Nikikonyore. He ni wale muno munene niki? Gira getine mudhurie na gweta George. Aruga digira hano. Amira akihe nguo ciake nyingire nacio uroka gwika atia Wakarede na stress gukwata kire thibitari. This is not a rehabilitation center. Kiria kanwa kau uraria wananikiria ndaigua nginyete mwico hata kina muhunjia gira no tige wana ndirakugira ndetao. I am not your therapist. We have gira urajaraniria uguo na njonda favor gira kana ugire gutire option ingi ukiroka gwika ate konyore kurira studio endo mweke ndege akuririra nduthie thibitari kana uthie kuria kwina andu counseling munene ni ndoka ndinyihite ndagutanukira nguo wathaitha wa nyonga ndagutanukira nguo ndimugire ndimugire kana Kamode okay ona Kamode nduregete nginya Kamode no wakugire nikagire waikaria mutambo ndukiuge I am sorry 100 times ai koguka haya kiuge please Wakarede ngirai please Wakarede ngirai uga de sorry nyondo wa matharau maria ndimuonetie de sorry nyondo ni nyondo ti nyondo de sorry ni undu wa matharau maria ndimuonetie de sorry ni undu wa matharau maria ndirendetie ndimuonetie de sorry ni undu wa matharau maria ndirendetie kanyuire ki na ndigacokera tugacokera na ndigacokera na ndahera kuhera ti kuheha ndahera na nĩ ngwathĩkĩra Wakarede nĩ ngũgũthũkĩra Wakarede nĩ ũkwenda gũteithĩka ndũkiuga ũguo ndĩrakwĩra nĩ ngwathĩkĩra Wakarede nĩ ngwathĩkĩra Wakarede nĩ ngwathĩkĩra Jeff Kuria nĩ ngwathĩkĩra Jeff Kuria na nĩ ngwathĩkĩra andũ othe a Inooro
anegwathikira ndo ainoro ikiri tindo kiregete jeta darling akona ndirake na karedi ya tega mucokane ngugire gira urugamite ukora kugirwo no Kamote gira wakarede ni akoni mbarasa haja digo con balance como embaras tenía como balance unane kada isirie ndo kwalia isirie na ihenya tuke soko okay thank you we kanyo anyuete wala anyuete umenya ana gikeno ni anyuaga guongerera riu ya stress ni ma stress make maramuge ni gutigwo ri anyuaga riu iko ya kawaida tumugire kana tumugire gugagiro igiuga tumugire shirogera gikonyore mugire to neuga ni sorry ndo wika matharau kagire tu tika tori antivide Antifidelis. Hi. Mambo mama. Poa sana Wakarende. Gira gekonyore. Gira my friend. Ma. Mugire my friend ucio ni tumumisite muno. Kaya muheire mithi. He's just good hearted. Ginya mahetia make mutionaga. Riu mahetia ni gucokera. Muohere tu. Mundurume aherete. Ai. Ti kawaida. Ongerejo mugirite. Ti ahuthu. Ai ti ahuthu. Sawa bide. Vatio kwa nada. Mugire. Haya. Mundurume ucio ni atecekete. Agia kugirwo gukua ni njoi. Ni agukua. Oiga manyuire atio. Mani anyuite ndara. Angenyua wiki imwe eo. Ndararugama. Angenyua wiki imwe. Kaende. Nitauga mwiri ukana. Mugire. Tumugire. Nyathomwo ni muturi. Angenyua wiki imwe. Muturi mwiri ukarutwo. Wanda zumba. No mwire atiriri. Maisha ti mucuha. Azuma uzuha. Atinde agicuha namo. This is DJ Budge. Asante sana, etagwo DJ Budge. Mundu etagwo Dante Chris. Arauga go ufoge konyore ndimugire wakare ndimugire ni ahera no mwire atige kunywa njohi ndire kiguni itharagia nginya meciria etagwo Simon Ndungu ucio ni mwega Esther Du arauga ni kagirwo ma Kate Modia ni kagirwo Smart Girl nje arauga gikonyore ni agirwo ai gutire mundu arauga tigano nake ndenda mundu wothe urenda gikonyore agirwo ri kagiririo giteceka mathie live fire si fire Eda Nyams asante
asante sana mwendetu Raspa Kolari mwetagwo Makaza Moi Drunkard Master ka Drunken Master mwenyewe Gikonyore na ena andu ake matajiguagira tha Undu kinjira andu aya othe marauga Gikonyore agirwo kana kuona matonaga ngihera 22989 amona 22989 kana mwena wa Facebook ona ni atoka baba Gikonyore ategeira kababa kehiki ya ne George kwaje ni mundurume ande matini karugo akagwa thige Gikonyore ni ahera mugire ma oh yeah seriously guy ona ni ndakinyita wajoki wasubukia esa karaja waruiro gwa Kairu mugire ni akwendete agikimwendete mundu anje kama thara macio Gikonyore kagoko nginya irumi cio numaga mutige thaitha wa karende andu a Ngai na karu ndagikinyira handu ikarira gete kia muthamaki ndakenda thaithwo andu aniraini mutigio kaniraini mukimuthaithe ndagikinyira handu atotora nake na ndamenya kana aroka kurumwo Wewe ni umotitike umure haha okianume na ni watitika umenya ari ndare Steve Touch gira Gikonyore ni ahera na ukamumuohere ni agirirwo moko-ini ma Kamonde ni igirwo moko ni Kamonde Steve Touch kuma Githumo andu marauga kagire ona Joseph marageta kanike Gikonyore is a toxic person, is a narcissist ni ndona mundu uga ni narcissist ini ma ate nda huyo mlevi tuhetil tukuri here upano ero wainaina nginya nimenda kundiha ni ndamera maugire kuri Facebook oba nenda kumugira agirwo ri mundu ni athia haria Facebook na tiga gwitia wa karindi PMK Bitare kundu gwitagwo Karen kuria gwa Kindiki ona Kindiki arauga Gikonyore ohore amunene agirwo kinya Professor Kindiki arauga samehea wele vaya si fire Gaya mundu wagwita mama Taraji. Go for Gikonyore Dante Chris. Mama Taraji ende Gikonyore. Tabija sana. Aruga mugera tu. Stephen babake Lionel. Aendewe Gikonyore yako top. Ni wana wa Gikabura. Makinya magana matano. Makinya andu magana matatu. No makinye. Live. Live ine. No makinye. Makinya ogwo riu tuge ni agirwo. So mundu kwenda Gikonyore agirwo ni oke live ine ya Facebook haria magukinyira andu magana meri ma 50 nirio gwetikia ni marenda okay riu we umenye riu nduri no ndungi it is no longer about me it is about Gikonyore don't go umesahau madharau Sylvia Moi wewe koriganiro renda koriganiro ucio nake na mutumia utari na wohane tutigetigetia ando 60 ko pe wando 190 wakuje nimoke ni maigire 194 Mama Taraji cool down we miss Gikonyore ucio test kama ni maramo miss kai matakoragwo na bata na emotions ciakwa Melissa arauga no ni agirwo kai weharirie gutitika riu thena ni utitika ni nda gucaira muno ucio no hakuwe ni iro ndo werega kumuthaitha kumwita haha tutigetia andu bote ni weregeta kumuhurira we ukauga umugeithie agigucokeria na irumi riu thaa ici ndirakuiguira tha tondu wahota tugutitika muthenya uki ugite ati ndimungetie akijara kai turamenye hane muni ciake ni warathukia gwake na riu ni we uyu tutigetia andu thate wahota gutitika wakarindi uthio mukue tondu ndiramenya ni kamurigo ne ndageria ko imagine ni kamurigo no aretwo titika nie ndigũkorwo Gikonyore amezoea wakarindi James Rongo tuko hapa muende Ruben Muota Nyambu Nanze Gikonyore aendewe Motherdan arauga please muende we miss him sana kababa akuje karethu arauga vibe George Totia karethu arauga andu aya angi matigarite makinye 250 ni silent listeners nio kakoma kuga Samuel Maina na Samuel Man wakarindi Mama Taraji
Baji mwende wakarende ende that man tago Kevin Tegea ni ona ni ngukwira atiriri wa karindi tondu watigari andu 20 twatigari andu 20 gire baba ugire baba aya matigara andu 18 gire baba ya mia ugire ka baba matigara andu 18 ugire ka baba numanie ndona ta Esther makinya 250 ya turenda yacio wamefika 250 ona mego kinya matatu riu kura aya kura cia gikonyore ni mashabiki ma gikonyore matigiyukire Drunken Master kaya mahureire Ndizaivaji gerera gikonyore nichukulia gikonyore Jera gikonyore wina maniako muhota ndukimota wika niakujigua niakuigua ndari na thawa ndari undu aregete ndari undu aregete ni akire mo ni marehere gikonyore ndimugire aruma no muthi aruma nari moe baji ndiramenya riu tugwika atia ngai andu makinyira kwi 300 guku mathiete omenya tuge nerere tuge omenya ni haria twamera mashabiki ma gikonyore nio me guku na matap ni ku tap kane ko like tap ina mo share na mo like na go share video na mo follow page ya Facebook aya gikonyore korora mashabiki maiki ugu Drunken Master gai na ndoa no mako na kama takoragwo aya kama ko okirumo Nyambu Kenya abe utari mashabiki I feel for the cause igwe aki we are here Marion Kamau aletwe vile inafaa yani madharau macio mothe akinyete hari ni kugirwa ragiro ta mweshimiwa ana ni airwo kura gai makinya 300 aya nimegukinya 500 aya mere Melissa gai gira kababa wakarenderia muico tu yani muherete handu-ini ha gikonyore uguo gai marorete 300 acha kam marorete 300 magukinya yokai mamuane mashabiki aria masapotaga gikonyore kiruma na guku ri no aritwo riu ana ndire guka gukwira atia riu guikara hakuhi na maiki Atiga itheru tamuigira kamera tamuona ndangĩkamenya microphone na ndũkamĩkuhĩrĩria mũno nĩ akũmĩitĩrĩria rũto ngai ona tondu ngũĩ ndũma ndũrĩ warĩo ũguo nĩkĩ ngai ona rĩrĩa ngũĩ gĩkonyore I have never seen you wĩ mũrĩu ũguo Drunken Master nĩ kũhorera na gwĩtĩkia ngai nĩkĩ baba mani ũrĩtwo wa wetire ta tokeria mutwe ndangĩhota tokeria mutwe no ũyũ akredi ũyũ nĩ ũramwona no akredi wow kamonde onu akarede wao ndeithi na ndeithi nĩ thoguo munene yuratira kinya nyuracunga nĩkĩ no kũhorera na gwĩtĩkia nĩ kũrĩ ngai matirĩra nĩ kũrĩ ngai kĩrahonokire tiga kũrĩra ni nini Guy, I can be serious, eh? Augira guka kurira. Oka studio kurira. Kai. Adinete kianewe. Ai. Yo kenerera u. Ai. No. ¿Qué? Kezia ni achoraga. Adia kuraga. Ndukwete munene. Kezia? Kezia ni achoraga wa karidi. Oi. Tekerera ngete wega ndukago. Tekerera ngete wega tacoka thutha o hanini. What happens? Goko neko. Oi ma.
Hoko ni kwa Inoro. Niki? Kezia Raigua uru. Niki? Umenye ndũgatahike studio Microphone hana gĩtoero. Ũrĩa ndaigua rĩ. Kezia rĩ tũtiakĩendanire nake ota kamũtugo twendetwo nĩ Ngai tũkamenwo nĩ andũ. Agĩtũmĩra message. Nĩ hiti. Nĩwe. Nĩ Oh. ndonire tarĩ we. Niĩ nĩ ndĩ namba ya Kezia. Kũrĩa warutire ndiũĩ wa Karĩndĩ. Ningĩ ndĩramũthũkĩria nĩguo kĩ? Rĩu rĩ wa Karĩndĩ rĩ. Kezia aracoka aratũmĩra mabica marathiaga online. Maku. Nyitanĩte. Ngai aranjĩrire pack your things. Na tondũ ndũtirĩ kĩndũ ndĩraĩ nakĩo rĩ. Ndũranagia gũpaki. Ndĩrepaka. It's not a matter laughing. Tiao ndũkagwe mũnene. Ũraigua atĩa? Ndaigua I'm fed up. Nĩ ndĩrenda tu o gũthiĩ. Gũthiĩ kũ? Gũcemania na baba. Ona kũhurũka? Nataka kupumzika. Nĩ wendo? Niĩ angĩkorwo nĩ wendo nĩguo angĩkorwo ũguo nĩguo wendo ngĩka mũndũ niĩ nĩnjĩtĩrwo Jeff. Eke atĩa? Njuge ũhoro. Tamwĩte hau mĩtambo-inĩ. Jeff toka na ihenya ndũkerire. Atĩ ndakerire. Atĩ ndahotire kwaria nawe. Ona ciugo cia mũico. Ona Benjamin, ona Afune, othe moke gũkũ. Meke atĩa? Neo pension yakwa itarĩ So, ndathi. Kezia and you? No more. Ĩ mbeca? Ndagweta mbeca gĩkarĩka. Ũguo mũno na nĩthia. Kanyare. Nĩ ũrarumanire gũkũ? Nĩ ũrarumanire gũkũ? Ndiũĩ. Ndiũĩ. Nĩ wanumire? Nĩ warumanire. Ndarumanire. Piũ. Fall comes before pride. Nĩ pride yũkaga mbere. Bata nĩ ikinye. Niĩ wa Karĩndĩ rĩ. Nĩ njũĩ mahia marĩa njĩkĩte. Nĩ marĩkũ? Ona Ngai ndangĩnjohera. Wĩkĩte mahĩtia marĩkũ? Ngĩkũnyarara. Ngĩkwagĩra kĩene. Ngĩtũma ngoro yaku ĩrĩre. Wanjĩtire atĩa? Takataka ndangari. Ngiuga wĩ mũndũ kumbafu. Ndũrĩ type yakwa. Wĩ kĩmũndũ kĩrekanĩtie. Ngĩkũruma na mĩkũgi yaku atĩ ĩigana hama. Yes. Ngiuga ona ingĩheo bũrĩ ona kũngĩtigara andũ nowe mũirĩtu ndingĩkũhikia. Ngĩruma Kamonde ngĩmwĩrakirie mũkong'i. Yes. Ngĩra Kamonde ahana njahĩ atheka. Ngĩruma Jeff. Ũkĩmwĩra? Enda gũbuta bute. Aikare na mawĩra mau make makwa ngoma. Ndarĩrie ciugo njũru cianyu. Nĩ waugire ndirĩ mbia? Ona kĩ. Na ndaririkana ngiuga ciugo icio. Ũkiuga atĩa? Ndũrĩ ona kĩ. Nĩ gwĩtua wĩtuaga wĩngĩa. Atĩ ndũrĩ indo ciake wĩngĩa. Nĩ ndoka gũkũ ũmũthĩ rĩu. Ũtaretĩkĩra kumũkania. Waumbũra mehia maku rĩ, tondũ wakĩmagweta rĩ, ũkwenda atĩa namo? Tondũ wamagweta na raini mehia rĩ, ũkwenda atĩa namo? Ũkwenda atĩa na mehia mau maku? Tondũ wakĩmagweta mothe. Ũrĩa mũkwenda thaa ici rĩ, niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Ũrĩa mũkwenda. Gũthiĩ kũ? Ũrathiĩ kũ? Nĩ gũkua ndĩrakua. Nĩ wendo? Gwa baba. Rĩu Kezia kũ? Kezia
ndiyo kuria ndi thaa ici thimũ ciakwa itiraingĩra ciake. Tũmũgũrĩre na yakwa. Nĩ mũkwenda gũcoka ndongerie? Ti thaa ici. Ndũrenda nawe. Nĩ marĩa ndĩmĩke. Nĩkĩ? Konyire njohi. Ndaigua ũru marĩa ndĩmwĩkĩte nĩ moru. So ũrenda atĩa? Woka gũkũwĩka atĩa exactly? Mũnjethere therapist. Therapist. Mũthikĩrĩria rĩ, nĩ ũrenda kuohere? Ena option mwohere kĩrĩa anjohere. Akakũmwohera kũmwarĩria ũru. Atenda na option. Tiga gũkua. Mũthikĩrĩria anjohere. No menya nĩo mathaitha o karĩndĩ akũgĩre we. Ũcoke uge atĩ matirĩ na option tiga gũkuohera. Aca menayo. Matirĩ? Menayo. Mũthikĩrĩria mwena option tiga kuohera ikonyere. Ararania gũkũ. Enayo. Tini nĩ njohi. Tiwe kwaragia. So mũthikĩrĩria kuohere. Anjohere. Ena option. Yake. Ya gũkuohera kana kwa gũkuohera. Uge ĩmwe. Ena option? Ndarĩ? Enayo. Ya kũnjohera. We nayo. Niĩ atia ndĩrokĩra hau. We ndini na mũthikĩrĩria mia. Kamodere no ũnjohere. Niĩ tigana ni. Niĩ ndĩ ta mwana ume rĩ. Niĩ no nguohere. Niĩ ndĩ niĩ. Ndingĩtĩkĩra ũgĩtuĩke atĩ waku atĩ nĩ ũndũ wa atĩ tondũ no ndakua tũ. Te wakua tũ. Te tondũ wanjĩrire ũhoro atĩ ngirie mũkũri. Ndona njĩra wega. No niĩ nĩ ngũkuohera. Niĩ reke ngome. We nĩtũkwaria thiĩ. We'll talk. Urakoma studio. Ndugeke ate. Ndugageke ate. Ndeka wĩra. Warota wona kĩroto wona kĩoro ndũkahũthĩre. Nĩ wamenya ũngĩkĩona kĩoro wĩ hau kĩroto-inĩ mũnene rĩ ndũkahũthĩre. Ũngĩkĩona haha rĩu kĩretuaga gũkũ atĩ nĩkĩo kusemba. Nikusikia tena huku. Ngakuigua rĩngĩ. Ndibati tũhe rwĩmbo tigana mũreview wa kawaida. Mtu maringo hapa na nanga shilingi yake. Na shilingi yaku ndokoragwo ũguo. Ti shilingi yaku ũrĩ ũũ. Atĩ ũngĩtigwo nĩ ũrwarire. Cia kabisa. Mũndũ ndahũragwo nginya thĩ. Ũyũ already nĩ mũhotererie ethĩ wena nĩ kũrangĩria. Tiga kuoga kuore tikĩka na kĩũrĩ. Akarĩndĩ. Ona gĩtigana na maũndũ macio mothe caĩra muoyo. Muoyo wa tũ nĩ arĩ. Nĩ ũkamwĩra maũndũ macio. Gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũrumanaga irumiria gĩkonyera rimanaga gũkwena mbia. Ahiru nĩ. Hakuna mtu ufanya hivyo. Reke ambe akome arĩ ũkwokĩra rĩ. Reke nyambo ĩno ya mbecuke njohi ti njega. Ya cukari. Nĩ egũka twĩrĩ ũrĩa nĩ egũka. Na gũkome merĩ kũhora ndoka kũhora mũtikanagere. Auga heo thayũ. Atĩ ũka kũhorera. Ũguo nĩ mũciĩ wa tugi no horeri. Na ũguo nĩ rumu. Rĩu ũranegena kwĩra. Ũguo na ti kũreka. Na no kũnegenerwo. Tutikanegene. Usione jina. Usio. Ninakwendete kwaria mawarigia onawe wina maona Ngai nĩ mũira no tondũ wendo nĩ waku iradia reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo chichie na gĩtigũragwo na mbia. Ciothe ũkoigaga kaba gũkua ume thĩno chichie nĩ wahĩtĩirie no gũtirĩ ũndũ. Tũrarĩire ndiaĩ kairĩtu kanini kairĩtu ka mĩaka 17
Ndaku wali mwaki Mtua mutinia wako wa mbuli Chichi ya menye tendali na mutino. It's DJ Budge. Idarira kinyire mpenzie Gitiro vira na ikuru Eldorado Ukeja isera na likaria kuwe Ukiriga nero atewe mukavene Chichi yedhugumera wendo sio vitu Tuiswa mama ndani ya Wixton Studio. Terare mwendi gakodera mahida no tiga kora githaka ikwenda ukenothio otiri undu mwero kiuga tiga no maria ndanero terare arakienda na yenya mahida ni pesa na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda tiga kora rurimi na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda ikaende sana Mushi watu vinotana Sheshe ya kuhenao Oreira thimo mothe wanjira wepeste yakwa ni wendete nyimbo ciakwa hindi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe yohanire tukirwarire itumia na isiaku na toko di kwenda ne umokani uria urenda tiga kure rurimi na isiaku na toko di kwenda ne umokani uria urenda kaende sana Jerry Wauchi salimia Jackie Washira Maria Korea Kenya Kaunti Sheshe ya kuhenao This is DJ Asante sana, etagwo DJ Baj. Very nice mix. Irakenia jesi nene muno ikundo gwetagwo live inaito Inoro FM. Yes. Muthi the voice geitheka sana ndakuona na thank you for the good words. Asante sana. Abatwa utawira mwega muno na Ngai amurathime. Amen. Ini. Yes. Mayurite gukoma tongoretio ni Soni ya Njuguna. Aketi mudia. Ati ira gikonyore anywe ngabura icanja mure ngato ni ekuri uko. Ngabura ni iriku. Dio ero ne muthi. Anywe ngabura. Oh, ngabura ndacimenya ni ciukiragia ngato ndacimenya. I don't know, I didn't know. I know them. Kundo gwetagwo Nyirime mutambo-ini. Yes. Mburu matigari na anu waga kere rode nio maranjira uguo. No turirikane kuria kwa mbeca kuria na mbeca cito. Yes. Ciringi ngiri 10 githaine giki giathiririka niwe cieteire muthikiriria itingikorwo itari ciakwa ikondo kurika mwena ucio thie thimu-ini yaku hura *272 *1 tutarenda gika tukirikia githaa kia mcerere take tukunengere ciringi ngiri 10 njega. Yes. Ngari no turahuthira wigo no turahuthira wigo mundu uria urabatara gukorwo agikua ni andu mena wigiririki matereba mega hihi uri na tuindo twaku urabatara gukuirwo ni urabatara kuguthukio kiwanja-ini kia ndege ni urabatara kuinukio mathaa-ini ma utuku wina twana urabatara gukuirwo tutwarwo cukuru ni urabatara kugirwo twana twaku cukuru uri urabatara no ku download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa wigo kuri 20425 na bekuona ucamba na mwago uririkane wigo wathie nayo ni uraheo cashback warikia thabari yaku. There we go, let's go. Muikari wa Laikipia County, Nyahururu Town, Omothe. Niguo tafarira ya utakuba tura-iniri na ni haria mukawa-ini wa Hippo Point town-ini ya Nyahururu kwambiria thinashara cia hwaini nginya thaa 3 tugiuke wiyumirie ucemanie na andikitwa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makwaranĩria na atongoria thure hamwe nao ari Governor Joshua Irungu na mabitha ao giteri na wathani wa matura muingi hamwe na ahũri a biashara
ni kwambĩrĩria 6 p.m. today harĩa mũkawa-inĩ wa Hip Hop Point. In fact thaici tũraria nawe rĩ amuhia wa maina tiarĩ nĩ makinyĩte mwena ũcio ona gĩtawa wa Meroni wa digital rĩ akĩrĩ mwena ũcio wa Laikipia Ng'ang'a wa Njoroge na Peter Mwangi acio tiarĩ makinyĩte we mũikari wa area yo na rĩkorwo wakinya hau Hip Hop Point ũkorwo gĩtaũkĩrwo nyũria maũndũ marathiĩ kũu gwakuja hapo sawa hau nĩ hega DJ Baj tiga kũrĩa rũrĩmĩ na ina ciaku na toko ni kwenda nĩ umokania ũrĩa ũrenda kaende sana salimia chakiro isi wajane sianema arĩa na tengu oni tũrĩtithĩkaga nĩruo na ihera nienda na hetũkĩrio nĩthũ cia wĩini ũyũ wakwa nĩ wanjanyinaga nĩthũ cia wĩini ũyũ wakwa nĩ wanjanyinaga nĩkũrĩ Ngai akorwo nĩ niĩ wanjacarie umagĩrie harĩa kĩrĩngĩ ngarĩa na nganyua ndamenya rĩa thũ ciakwa cinanjũkĩrĩra na nĩ mwaki wa Ngai ũraragia mĩrigoto na nĩ mwaki wa Ngai ũraragia mĩrigoto na wakinya ndarenda kuona ndio sawa ndirĩ na ũru Ngai nomenyereirie wega merage ũguo maigire ũcio ti ũndũ nĩndĩ moeire wanjathi na igũrũ nĩndĩ moeire wanjathi na igũrũ This is DJ Baj. Wow, to Empire Kemurud. Nenderagera Volvo. Yuma wa kwanga gira otariange. Amuini negoera wa kwanga oemeria. Dona zende oikera nganende. Yeto sigoni tongora no ya kweka inama. Yeto sigoni tongora no ya kweka inama. Tukumanagia muno wĩra-inĩ ũyũ wakwa amune mociari ciana itinga ayange mocara makandĩha icigĩkanywa kagera ngamatigĩro Ngai icigĩkanywa kagera ngamatigĩro Ngai na wakinya nande kuona ndio sawa ndirĩ na ũru Ngai nomenyereirie wega merage ũguo maigire ũcio ti ũndũ nĩndĩ moeire wanjathi na igũrũ Igo wendo ni demo idhano kwire ino gutire mundu thuye kwendo wendo tomaga mundu ageciagago watingia roka imangoro thayo sama wa wendo ni gukia wana utenderu njaga kende yunange ora kisindega na iromo ciaku onyende tuturi uguo twendanite This is DJ Baj. This is DJ Baj. Eka mokori no kaire tukera na uguo tikuga tendo ikwenda wendo waku ndira gatanjoi makiria rĩrĩa ngũkuona ũgĩtioma sama wa wendo nĩ gũkia wana ũtenderu njegeke ndĩyunange ũra kisindega na iromo ciaku no nyende tũtũre ũguo twendanĩte Ironirio kĩroto hiki witũ ngari ciumanĩte thutha mĩrongo aini na tongoria mega tũkenya okĩte kuona kĩoithanio nawe sama wa wendo nĩ gũkia wana utenderu njegeke ndĩyunange ũra kisindega na iromo ciaku no nyende tũtũre ũguo twendanĩte karoya atea mundu akĩoa andũ aitũ nĩko ũrĩa
marina weikia mwakinde okoyore narende bengera nukamake singeoha atea mundu andoito ndarigwanerea murenda atema mwebara mwetuaga mweko wanyu maguta kana mbureki nerebane akumwande atea mundu atea mundu kareke atea tungiredi sukuru ne agothoma tiguraga na rutani na kuigerera ndokae kuraia ningo gukira susu wa njoka atea mundu atea mundu Sokia mesiria na duda kuhetwa rutanire kai waingeririe otangaria ndithoro noragengo sukuma gatene gethorurume ndiwagoire wena negoarira wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingĩrũrũka oimwa aya etagwo MK thiro aya moto kubwa kanaka aririkana tatiana tũrĩa nyinyi tũgĩthoma twĩkĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga lavi na nĩ tondũ ndioĩ wendo kakũrora ta kagege mathiũtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe otangaria ndithũrũ ndũrage ngũsukuma gatene gethorurume ndiwagũagũire wena nĩwe warĩra wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka kumone ngoma Inoro Bushi watu binota Sandra etagwo DJ Buzz na DJ Buzz ni urageithio ni andu aingi muno andu aingi muno marauga hiyo mix iko top matongoretio ni muthuri wetagwo Kenny Ngũbĩa Kenny Ngũbĩa ranjira ndarikia ri thie bypass nyama ni hindi iracamuka na nginya guikorokia ri ndio guikorokia andu bypass mo kwenda athia watu bypass handu hara bypass ri edige uga wakarende nĩ ona nĩ moyo ũguo arenda kuga rauta gũchoma na hena andũ mejihokete nĩrona andũ mekaga maũndũ onire nĩ ũkoria kana nĩ marĩ andũ ao ndona kĩndũ ingiuga na hena andũ maguaga no ritũ marigo ija kwĩna andũ moyanagia maũndũ tiko ti ũritũ atĩ ũcio hena andũ mauga that lady in admiration yani hena andũ maguaga no ritũ so hena kĩndũ ingiuga haha marigo ija iya tata iya gĩre tata thikĩrĩria aromenya arongora Friday thaa 10 aya tiga agua mathaa matatũ no reka makonyokera kũgĩra burana kama konyokera gũcokera burana kidogo wageithia ni Nikki Honest nĩrageithĩka sana ni Ryan Waithera asante sana Agofia Kena Mato wa Kikuyu Gatune thengi muno Teringeri mamake Totoza rauga gũkũ mwena wa Ruguti tumĩtambo-inĩ sana wa Karede ngeithiria twana twa Katoni na Abigail tũrĩ Thũngũri Primary School o hamwe na family ya mũrĩu wa 80 ĩrĩ Ruguti. Yes, on Smart Girl Jerry MC Rukwaro wa Mũrĩo arajira kodani sana na Newton Rukwaro wa Mũrĩo kana wa Mũrĩo nega haya na Suzy Pretty Susan Kive Master ki Edina Nyam
Ithe ti guthoma. Edna Nyams ni akugeithia sana. Rithomagwo Edna. Ona ni Eda. Na ndari thoma ringi. Nduguthomete. Ni Eda. Sara. Edna. Edna. Ona Mary Sara jira. Kamoda, you are my vibe. Thank you so much, darling. Na mundu wetwa Lucy Ngure, John Gateru wa Boy, muthe twina andu ageni. Muno Fresia Maina. Muno. Amukinderie. Aya, muikare hau. Na Sara Gathendu. Sifira Karia mwetagwo MC Rokwaro wa Murio. Ndamona Joyce Kima Jona agishokewa masto nyire twekwa sana etagwo Mustafa Jero Murathi Isami wake Fisho iko dogwetagwo Gateigoro ona kwo twekwo ngasha famous boy thegio muno Samuel Mushiri iko dogwetagwo Kagere Mahiga kune Uthaya egekonyore aendewe tomugerire Nelly sana santa sana ayetu gake na gofu thegio muno Rispa Mwangi iko dogwetagwo Dandora anasema na Walombo Tovu we love you too gethwa koine waka masharia ona Kenya geithike sana. Yes, ageithike sana. Toko bakwa mukira mohoro matha thita tutirikanĩtie na Gikonyore. Akomete akado umuthi tutie turamenya niri kwinwa heirwo. No ni tuwe wendo nduri mwarimu kana mundu mugi. Nduri mwarimu kana mundu mugi. Na tugithikagiriria matha tugithikagiriria mohoro korwo kimatha mbeca kuria kware mbeca uhinye *272*1# tukorwo tukihariria gukunengera kimanjika gya ciringi 10,000 mbeca fari. Yes. Akiritha thita, good afternoon guku ni kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mogene mutare. Inoro miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimbũri rĩu arenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake nĩguo kũhe mweke ũthuthuria wa ungumania ũrĩa ũgũmĩire mũbango wa SHA. Koimbũri augĩte mbeca cia mũingĩ cia rũhonge rwa insurance rwa SHA nĩ cireketie kungumio na njĩra kũrĩha mathibitarĩ ma ngungo, rĩu akĩenda rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra mbeca icio nĩ ciacokio. Oho augĩte thirikari ndĩbatiĩ kũhe mweke andũ arĩa marathaka na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na ĩbatiĩ kũhũrana na ungumania hatarĩ na mũthutũkanio. Augĩte o hĩndĩ igongona rĩa o mwaka rĩa gũtuga arutwo thukuru-inĩ wa secondary wa Murera gĩcigo-inĩ kĩa Juja kuria ningĩ arugũrĩtie tabarĩra itiganĩte cia kwandandũra thukuru ũyũ. Mbeca icio iraingĩra mĩhuko ya andũ mathiĩte makaregister mathibitarĩ ma maheni, mathibitarĩ matarĩ kuo, mathibitarĩ mataratungatĩra andũ. Ũguo tũkauga rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwagĩrĩire mambe meherie, mambe meherere mathuthurio nĩ EACC gũtigĩrĩrwo mbeca cia mũingĩ nĩ ciacoka kũrĩa ciagĩrĩire. Ũguo tũkoria bũrũri, tũkoria thirikari ya William Arap Ruto ĩthuthurie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩa rũtongoragio nĩ Aden Duale SCS mathuthurie tondũ nĩo maungumanĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ SHA. Mashindano ma o mwaka ma ngoga ya Miss Kenya marathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia makĩgucĩrĩria ahotani a kaunti 22 arĩa rĩu megũcindanĩra nũ ũkũhumbwo thũmbĩ ya nyarari ĩrĩa ĩkũranĩire mũno Miss Kenya. Na nĩ mashindano mambĩrĩirie na airĩtu a gũcerio igucĩrĩrio-inĩ itiganĩte cia ũgendi kaunti-inĩ ya Laikipia, nakĩo kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩgĩtanywo gũgatabanio mũthenya wa rũciũ. Gĩthui wa Wairimu nĩ aratarĩria. Monanio na mashindano mothaka ma Miss Kenya ma mwaka ũyũ marehete hamwe airĩtu 22 kuma kaunti itiganĩte arĩa maranyotera kũhumbwo thũmbĩ ya Miss Kenya. What I love about Laikipia is how they connect with different conservancy from wildlife, conservation and also cultures around our county. We are anticipating our crown, Miss Tourism Kenya, and I'm hoping to win and bring the
Crown Home. Mambĩrĩirie na gũcerio igucĩrĩrio-inĩ itiganĩte cia ũgendi, muoroto arĩ kũmonia ũthaka wa Kenya nĩguo ũrĩa ũkũhotana akorwo akĩhunjia ngumo ya bũrũri ũyũ nja waguo. Nĩtũrakena mũno tondũ nĩ magũthiĩ all over the country na mahote gũthiũrũrũka nginyagia ona thĩinĩ wa Afrika yothe. Nĩ magũtũrehera ngoga njega mũno ya bũrũri ũyũ witũ na nĩkĩo mokĩte tũmarute ũhoro wa nyamũ na mahote gũthiĩ na ngoga ĩyo harĩa hothe magũthiĩ. Mwandĩki ministry-inĩ ũgendi wa Laikipia Njũkĩ Mahiga augĩte nguga ĩno ya Miss Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambatĩria ikĩro cia ũgendi kaunti-inĩ ĩno. Twĩ conservancy ya Mount Kenya Animal Orphanage kũrĩa tũrama expose maũndũ maingĩ wildlife gũkũ gwitũ Laikipia nĩgetha tũhote kũ-market wildlife kana tourism in Laikipia through the Miss Tourism Kenya. Arũgamĩrĩria macindano maya ma Miss Kenya maugĩte nĩ mambĩrĩirie gũtwara macindano maya kaunti-inĩ nĩguo gũthaya airĩtu aya na ũmenyo makĩria wa riri na ũtonga wa bũrũri. Kĩrĩa kĩratũmire twage gwĩka Nairobi nĩ tondũ Laikipia nĩ a tourist destination. Secondly, we are involving counties. Try involve counties. So not twende kũmenyithia andũ kĩrĩa o county because counties ni tofauti. Yeah, the mountain bongo is a critically endangered antelope only found in Kenya, in Aberdares and Mount Kenya, and their numbers are less than 100 in the wild currently. And at Mount Kenya Wildlife Conservancy, we breed and rewild these antelopes. Inoro FM de kaunti ya Laikipia, Jitagwo Githui wa Wairimu. Na aikari a kaunti ya Nyandarua nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩa kũnyitithania kaunti itiganĩte nĩguo kũnyihia mũigana wacio. Odinga endekithĩtie gatiba ĩgarũrĩrwo nĩguo kaunti cinyihanyihio na nĩgetha ona mahũthĩro ma thirikari makorwo magĩcoka thĩ. Simon Igure atũtirihĩra na ici. Arĩa marĩtie na Inoro FM maugĩte ona kũrĩ na bata mũnene wa kũnyihia mahũthĩro ma thirikari matingĩnyita mbaru kũnyitithanio gwa kaunti citiganĩte kuona ũrĩa cirĩ kahinda-inĩ gaka nĩ ciĩhandĩte na gwĩka ũgarũrũku nĩ kuga tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere nĩ cigũthogwo na imwe citiganĩrio. Niĩ ndĩraiguire gũgĩtuĩka atĩ kaunti inyitane. Niĩ hakwa niĩ ndingĩenda kaunti inyitane. Ithuĩ gũkũ gwitũ twĩ rĩera rĩega mũno tondũ gũkũ gwitũ nĩ bũrũri wa mĩtĩ. Tugacoka nĩ tũrĩmaga mũno gũtirĩ irio itakũraga gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Nyandarua. Ithuĩ tũrĩ arĩmi a waru, tũrĩ arĩmi a karati, tũrĩ arĩmi a mboga na mbembe no tũrĩmaga na nĩ ciĩkaga wega, ona mboco nĩ ciĩkaga wega. Tũkĩringithania na kũrĩa Laikipia ta for example, tuge nĩ tũkũnyithania na Laikipia twatuĩka ahoi a irio. Laikipia nĩ kũndũ kũmũ mũno, kũndũ andũ acio a kũu mokaga gũtũhoya ũteithio. Koguo ithuĩ tũtingĩenda ona hanini. Na kuona o kaunti cirĩ mabataro macio mwanya maugĩte ũndũ wa bata nĩ gũtigĩrĩra ũitangi wa mbeca cia mũingĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti nĩ waninwo nĩguo mũingĩ ũgakorwo ũkĩona umithio wa mbeca iria ciamũrĩirwo tabarĩra citiganĩte. Kaunti gũkorwo mũkĩnyitana ti ũndũ mwega ona hanini tondũ noguo maũndũ maitũ megũthiĩ kũndũ kũraihu mũno tondũ okorwo kaunti cituĩke nĩ cia wanyitana rĩngĩ ũhota gũthiaga ona ũkĩrwo thiĩ rĩngĩ ũgĩetha maũndũ ma mĩgũnda kana kĩ ũgakorwo nĩ ũnogire na nĩ ũgĩire na mathĩna maingĩ mũno na bũrũri tiguo kĩrĩ na mbeca. Rĩu nĩ ũndũ ũcio niĩ ndingĩenda kaunti hakwa ituĩke nĩ ikũnyitithanio. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Laikipia nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩ riũa na rĩngĩ gũkũ gwitũ nona tũkoragwo na waru indo kĩ okorwo nĩ ng'ombe mĩrĩithĩrie acio no mĩega. Rĩu nĩ ndingĩenda ũhoro wa kaunti tena nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũnene mũno. Ũguo no nyende ithuĩ tũikare oro gũkũ tũtangĩehera kũndũ kaunti niĩ ndingĩenda ũndũ ingĩtuĩka nĩ kũnyitana. No tũtingĩenda tondũ nĩ kũima kaunti imwe maendeleo, ũguo tũkwenda kaunti irũgame as per the young governor, no tũtingĩenda kaunti itũ ya Nyandarua inyitithanio na kaunti ingĩ. Tondũ mũikarĩre witũ nĩ tofauti na wa makaunti icio ingĩ. Ũguo nĩkĩo ithuĩ tũngĩenda kwĩikaria ta Nyandarua tũtekwenda kũnyitithanio na kaunti ingĩ tondũ ĩyo nayo nĩ ĩrĩ mĩikarĩre na ũndũire wayo o ta ũrĩa Nyandarua na ithuĩ tũrĩ mũikarĩre witũ na ũndũire witũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mokome wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka oko rĩngĩ mũikari wa Laikipia
woragia niri Inoro FM muciĩ wotu ginotana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hyperpoint taũni-inĩ ya Nyanga wakarĩndĩ wa David Simon Kamonde of course with the bonus ya Jonato Gĩkonyo wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina Gĩkũyũ. Oi nĩ woka na mĩtũkũ nditigaga na mũthĩgi na mũthĩgi na mĩtũkũ nĩguo nĩguaga rĩu rĩ mũndũ mona tiga mwana wake wa riũa nĩguo warika rĩa Maina marĩa mekagĩra ngotho kuma kũrĩa betibidi magũrũ kĩhumbo kahumbu nĩguo na namba yake nĩ 0720 51 14 41 0720 51 14 41 tũmĩneanaga nĩgetha mũndũ kũigua tatana taũkwo wega tondũ tũtikĩrĩ na ihinda inene rĩ orĩrĩ nĩ rĩiganu agũkinyĩre kama kanini kega na ndagakũhũrĩre rĩ ũtukũ rĩrĩa ũtukũ nĩ wende ona mũthoria kĩũĩ nĩguo ni ũtukũ wĩna thamaki waguo nĩ merwo waka mũthuri wothe acũacũaga athiĩte kwene rĩu rĩ getha ĩyo irio ndonderwo toro rĩu rĩ nĩ tũraririe makĩrĩti nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ma mwana wa kahĩ amu nĩ atuĩkĩte maturanguru kana arĩkia hau togo kiambata agatukania na agatukana na ngomi tikũmũira no aigĩtwo nĩ tondũ ndarĩkĩtie wĩra ũrerwo amũkaga nĩ marona gathuring'ania mũthuring'ania na mũthuring'ania makamba makarekwo maikaikare nĩgetha kwarahũka matathi ngũrũ yũke kindĩrĩke wega ĩrue wega ĩingĩre maturanguru rĩu ũingatagwo nĩ ũrĩa wĩ thutha waku nĩgetha ũgĩthiĩ kwa ngomi werwo amũkaga nĩgetha nake akĩoe mũthĩgi atindĩke hau hangĩ nĩguo mũthĩgi ndũgagĩkome rĩu ndangĩthiĩ oro ũguo aca nĩ mwene nyaga warahũraga ngomi iria ciagĩthire tene nĩkĩ mũthuri amũkĩmũigirie ũũ nĩguo rĩu cira ũgakĩĩa kũrĩ ngomi iria ũgatũmwo rĩngĩ wa karũĩgĩ na warĩngĩ wa kahare makerwo magĩũka magĩkũiyĩra nĩmĩiguaga rĩa kwĩragwo atĩ ararorĩte aracemagwo nĩ tũihũ athuri acio makũra mũno rĩ maheagwo iria imata na nyama iria thondeke wega biũ igacoka ikahĩa ikarugĩka igatuĩkanga tondũ gũtiakĩrĩ kĩnyamũ gĩa gũthĩa igatukanio na ũkĩ na nyeni ingĩ cia Gĩkũyũ magakundio tondũ matirahota gũtanuka nĩguo mũmera ũgathiĩ ũkĩmeretie agacoka akahumbĩrwo agakoma rĩu mũtiamenyaga kae nĩ akuire kana akĩrĩ oho mũthenya ũrĩa agakua nĩguo agakĩmenyeka nĩ aiyĩrwo no rĩu we mwenyewe nĩ onaga andũ maikaire hau mararĩa na kĩrĩa arehe kĩrĩa areherwo makarĩa nake ona abakora nĩ makwĩraga ng'ania rĩ ng'ania we ũtakorire rĩngĩ nĩ guka we maima haha na maima na karũĩgĩ nĩguo ona irio kũndahire nĩo meka atĩa nĩo marĩa na rĩu rĩ ũũ nĩ werũ amũkaga aretetwo nĩho igua Gĩkũyũ kiuga ararorĩte agacemagwo nĩ tũihũ tũihũ nĩ acio andũ acio nĩ mamũira nĩ mathiĩ nake tondũ harĩa akinyĩte Ngai nĩ aramwarahũrĩra arĩa moka marie nao na haha nĩho etaga andũ a nyũmba yake nĩgetha akĩmegaire na rĩu ũyũ rĩ ũyũ nĩ wagui ũyũ wetĩtwo baba rĩake arĩ na rĩu ningĩ nĩ wagui ona nĩ mũkũrakũrũ arorete gwĩtwo nana tondũ no makoragĩrĩrwo nĩ andũ mũndũ ũtaraima nyũmba nĩguo na mũndũ ũtararia wĩra wake nĩ kwanĩkwo akĩanũkũragwo aya nĩo wanjĩraga maũragia nũĩ njanyume nĩ atumia tondũ atumia makoragwo na mayũ ma kuma ndangĩaimire oro ũguo nĩ ũndũ wa kana karĩa gaciare rika rĩrĩ rĩa mũthoni karĩa rĩu ndũĩ rĩu
Nega cukuru ku. Ti cukuru. Acha. Na tiga cukuru. Acha. Na tiga nega cukuru ku. Tondu ni kana gake. Riu koguo gaka ngikona ni agathetha gatingirara. Ona gatingimeria kindu kimeruke. Aiga ni gya kumuthetha kana we ni egugathetha. Nikio igaga no eja. Nigetha meke atia. Ciana igacoka na tuothe tutangiona ritwa ria kumwita no ria kurite. Tweherio na tuhithwo ni anyina. Riu athie atue mata tondu no hau gathaka-ini eguthie gutua. Agucie mukigi kana aturie mu acu augucie arikie ira naguo naikaga wa mahuti acoke aurekie niguo aurekie nacio nyoni ciambiririe ki oguo tondu atigire no ngegwathiaga riu kiu ni kirathimo atigira nyoni ithereme na itikage akuriaga tondu athure cio nio metikiritie gwika uguo oya angi ni ukuhitha na tuhuti twaku no acio nio metikiritie kugucia kamuti kau arikie wira nako acoke akarekererie ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi ni hindi twarekiririo horo wa makiriti ma mwana wa kahi uria wa twatwarana nginyagia atuika matura nguru ni turi hunduka na makiriti ma atumia ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu na nindika mwicabuno kiraruma nyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo Ceceni ya unduire witu tigane kwihuria ni ingiathirire tene thahabu njitagwo Ben Githae na ndirathikiriria Wakarinde wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tugithiririka thiini wa Inoro FM Ceceni hakuhe nawe wenda githari kiega mucamo mwega Royco Mchuzi Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega Royco Mchuzi Mix pika kama wewe Ni uracaria wira Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wira uria utuire wetereire ithue ni ithue njorua ya mawira maja wa bururi. Wa Talent Bridge Careers ni tukurikaine hari kunyitithania mundu na mwandiki mwega. Ni tugutaithagiriria hari application, visa, thavari ya guthie, onboarding na maundu mangi maingi. Ndugeterere ringi, oya ikinya ria ucamba ukinyanirie kioneki gia kuruta wira bururi uria wendaga. Hura thimu kana utwandikire WhatsApp kugerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihini wona twakuonera wira. Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka Wakarinde wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka Sibisa, esto sibise. Ando que me meñara tiempo daria yange, tango ya vake odianda undina que moira, que ligane ronja pero ndago ne moshakwe, diga que odanyo shoro kwa renaga. Diga que odanyo ndo ero shoro gakiatia, kai modere maniale murata wakwa, rosho aya wekoro kejeta, bosi akwa, diga que odanyo shoro kwa renaga. Reverend Karanja, Olio Kolia Kingdom Seekers Thika Road, Geithiria Apostle Kimani William, na wapenda baba. Koya vavimire daru yogona kemwira, kamwana kanini
uri ukiganjo Ngai witũ nĩ mwega Koria thũiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo mwenda toro atĩ nĩkĩo ũkĩte harĩ niĩ na rũthanju Daudi akĩmwĩra rĩtwa rĩa Ngai Kĩriga kĩũthanio ndũĩ rũciũ rũgakĩa atĩa Ngai mũtheremania nĩ mũrata wakwa rũciũ haya gwĩkoro kĩnjĩta Bosi yakwa Kĩriga kĩũthanio rũciũ rũgakĩa metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Shida Muthenya wakwa wakinya andi na mani ugakinya Ngai anjererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ akirie maithoria ũberiri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage rũtonga
ngacaria kindu gia kuria nona cio mothe ngoiga rucio ni rukeririra ndutaga wira munene kamucara kaigoto nongera Ngai ni wega na ngamuhoya muno muthenya wakwa wakinya na ndina mani ugakinya Ngai anjererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumberiri wake ani andå aitå akona tandä kä rimå nä å rä a njarire kire no Ngai å rä a arathimanaga nä we ndä okaga kä rutaga wä ra na kä o njä rä gä rä ire må thenya wakwa wakinya na ndä na ma nä å gakinya Ngai anjererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ akirie maithori ahumberiri wake animĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage rũtonga kwanirira njuge atia andå a gåkå thä othe manotanyeki na gåtheka wao wothe ũtario ta kĩro nyeki nĩ yomaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka Ngai amagerire wiki tũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki na gũtheka wao wothe ũtario ta kĩro nyeki nĩ yomaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka gũtungumanio tĩri-inĩ andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki na gũtheka wao wothe ũtario ta kĩro nyeki nĩ yomaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka nĩ harĩ ũndũ makagia na ndũgatiga kũmakia nginya rĩrĩa ngakũrana mũndũ wa thĩ nĩ kĩendaga tondũ rĩrĩa mũrathime ngoro ndĩrĩ gĩkindĩrio ningĩ rĩrĩa tarĩ nacio no aratetia Jehova Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩra Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩra kaba kũmenyeria ngoro kĩrĩa yoneka iganĩra gũkĩra kũmĩmenyeria kĩndũ ĩyo ũtangĩmĩonera tondũ mũndũ mũiganĩri na kĩrĩa kĩnini enakĩo Jehova no mũrathime na gitĩre kĩrĩa enakĩo tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩra Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩra gĩkĩ nĩ kĩroto gĩtũma kũgĩa na thĩna gĩona kĩgatũma
Hai. Team ya online hi. Hello. Team ya Facebook hi. Hello. Matogoretio ni mbodo etagwo Esther Dus, Martha Galanje, Sonia Jogona, Nyabuke Nyajuya Santa, Evantika Hatarantika Munene, Mereka Mwaura, Washuka Wakamatogu Moiga, asante sana, Eda Nyamza, enda kuona muno, Geitheka Kim Ken, asante sana, mbodo etagwo Esther Du, Nyambuke Nyajui, enda kuona Mereka Mwaura, asante sana, ikorowe live ine, nje kwenda kugaithio Eda Nyamza asante sana na wenda kona na moderator Rosa Muigai uko ndani tena sana George Totia asanta ikorowe live ine nje kwenda kwiro hi just say hi mweno na Esther Du mutiga makasiriko mugani yoka ona aria oru asa ni madil nake modo waka hau dil na yeye papa dikirani mutiko ara modo modo mekoragia kuria rumero makareherwo mandi ati mauka magiciragia ngane ko makora matiramuona dil na huyo aigwero nitugakurehera mandi diro inazio huko hakuna viti za wageni Gatua Purity karibu sana Gatua Purity Gatua Purity na korwa mararwa na Smart Galanje tondu Gatua Purity aroria kai gutai na ite cia geni na kĩcio kĩake akerwo ate acokerio ageni aria mokire guku muthiri tiramukirwo no horari kidogo Makazumoya asante sana Jerusa Wajiro asante na Shege Kanene William Kama hai wa Karende Twister Gororo enda kuona tena sana na wao kuna huruma hapa gutire na huruma gonga kichwa na Esther Karanja waruiro gwa Kairuri ona kiarauga madirwo na proper ekuria ruido Geithĩria kĩgamba ni Iron Rock no githĩ ni Iron Rock by the way ndageithĩka sana ni na tugeithanirie kundu gwitagwo Limuru Kinyogori ndagĩtarĩ ndereka kũngeithia ndagĩtarĩ Kamau Alanet nĩagũgeithĩtie ithaa-inĩ rĩa mbere by the way ndageithĩka sana hata yako mitamboni tena sana na wa Mr Water mucina wa Mr Water ndereka kũngeithia mucina wa Mr ni akũgeithia ona nyoka ndani ya nguo ndereka kũngeithia ucio nake ni Makarena Mike Makarena nyoka ndani ya nguo nyoka ndani ya mwili tunataka pesa ya mlemavu batara turehere pesa cia mlemavu John Magini akugeithia muno nikurika turarikia githage kimuthikiriria in fact twenda kunengera dakika 10 ciarikia ici 10 reke toke na pesa ciaku ciarembesha maisha uri urabatara gwika no kuguthukira thimu yaku uhinye *272 *1#. The last minute can save a man. *272 *1#. uri urabatara gwika no kuhinya ogwo urumire mutaratara wikore wi muhotani wa ciringi nginenge 10,000 mbeca bari twathie kwa mai mobi tukwira rimwe maundu ma hinahi nimagumagira mundu umwe na akarwara ihinda ria kuriha nyumba rega kinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya aikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu taka gutu gwaku wega muturenda gubanga uri ongiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera mai mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kuigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruwa na mituki gutie maratathi referrals payslip urabatara niguo heo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi aginyagia ciringi 20 hura na beno thimu-ini yaku *531# ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku ya bururi no wiyandikithie ihinda riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumireire my mobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# shoro reu tugusota my mobi quick cash bila drama uko sorted ni reu ni marathon njoke kuguthukia kuria kwa wingunguria kiuria kihuthu hiwe hokeire andu aria wendete no cio hete wigiriki wa gutwarira twana twaku thukuru kana gutugira no cio heaga wira wa gugukua mathaini ma utuko gutwara kiwanja-ini kia ndege gukwira tuindo twaku hiri wimite shopping kana waneanirwo kuma gicagi no heaga wira ucio turakurehera wingo ni njira njega thurime njihokeku na ina matereba mena wigiriki uria urabata wabata muno ni ati customers ni maraheo cashback bathi thabari ciao ciothe na wingo uria urabatara gwika no undu muhuthu no ku download wingo kuma Play Store kana App Store kana tume kiugo wingo kuri 20425 nawe kuona ushaba we go let's go geitheka sana mwetagwo M0 kwaro wa murio geitheka sana Lina Kamso uko ndani tena sana geitheka sana Kate Modia ona mwetagwo Bite Joja wa Ng'ombe Karemi enda kuona uretia ya kawaru Mirika Mwaura asante sana ona uko ndani Jerry David wa Jema mwetagwo Susan Kife urauga na wapenda sana watu nguia za MC Youngster Kajima na Karina Abogu anda kuona sana George Totia geitheka Panuel
Wainaina onawe asante sana acio turathomania arĩa makinyĩte kũrĩa mwena wa Facebook itũ ĩtagwo Inoro FM Hamseba ona Kenya geithĩke mũno kare gacuru ate asalimike sana yes rĩu rĩ twĩna ndagĩka ta 20 gwĩtigarĩte nĩ tũgĩkinya hana in fact nĩ ndagĩka 15 tũgĩkinya na 50 ndungata yake ya mũturi wa mwĩra gũkorwo haha na mũthenya nĩ wamenya nĩ birthday ya mũndũ gwĩtwo Badge DJ Badge wethe happy birthday DJ Badge tũkũina haha orore wega Rahab Gĩkonyo nĩ ageithĩke abawarie kidogo nĩ ageithĩke sana Rahab Gĩkonyo na mũndũ ũngĩ ũretwo Neri asalimike sana ona mũndũ ũngĩ ũretwo Mwaura wa Manchester asalimike sana nĩ ndĩramuona inyuothe mũthenya nĩ birthday ya DJ witũ DJ twendete ona kia mũndũ ũngĩ ũretwo Nakuru City well represented na keretwo ni aliga millions eta millions anajiranio Nakuru City well represented wasalimike sana pia Pamoja twena team nene mwena wa live mundu hau agetiga ka like on our live and to appreciate sana yes mama ke Jaden asante sana happy birthday DJ Badge ni urero happy birthday ni mundu etagwo Smart Galanje happy birthday DJ Badge cheers to many more life Chanelin Kamso asante sana happy birthday ni mundu etagwo Esther Du kwani hamuonangi text zangu Danny G Spear waigua ati umesikia fiti Mesikia fiti Danny G Spear waigua mzuri adu maroria Gĩkonyoreko happy birthday our DJ Shene Mereka Mwaura Sonia Jogona DJ leta namba nitume zawadi yangu na nĩ kũrĩ andũ arĩrĩ nĩ kũrĩ andũ ũkoragwo nao kũrĩa live akina Raxidra team yako ya TikTok maranjĩrire ngwĩre happiest birthday happiest birthday thank you I don't know whether they go na time hekanya Raxidra ndumeire haha I don't know whether itasikika vizuri in fact njirero kagukwendithĩria we DJ Badge a very happy birthday marua maya maumĩte kũrĩ Lexi Dara na TikTok family marua maya nĩ magũkwendithĩria mũthenya mwega ũrĩ na kĩrathimo ũgĩkũngũĩra gũciarwo gwaku wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo kũmenyereire nginya rĩu na agakũrathima ngatho icio ingĩ nĩ kũrĩ aciari aku nĩ gũgũciara na gũkũrera ũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ ona ithuĩ nĩ twagũkũngũĩra ta njata ndathime ũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ nĩ maũndũ maingĩ tũngĩkwendithĩria no reke tuwe mweke ũyũ tũkwendithĩrie irathimo harĩa hothe ũrĩkinyithagia magũrũ maku na harĩa ũrĩkinyũkagia makinya maku gatikaga kĩrathimo ũndũ wothe ũrĩkaga tũkũhoya Mwathani arotwĩkaga mũtongoria waku ndũkanage gĩa kũrĩa gĩa kũnyua ona kana gĩa kwĩhumba ningĩ nĩ tũngĩhoya Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku na agitĩre njata yaku ndĩkanonohwo nĩ thũ cia iheo oro hamwe na arathime family yaku nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ na nĩkĩo tũroya mweke ũyũ gũkwendithĩria a very happy birthday full of God's blessings twakwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ thayũ wa ngoro na meciria oro hamwe na ũgĩ makĩria rĩrĩ nĩ kĩreka rĩngĩ wakĩrũka thĩinĩ wa ũtũũro waku na nĩ mwaka mwerũ waingĩra thĩinĩ wa ũtũũro waku na ndĩna maũgũka na maũndũ mega na irathimo makĩria gũkĩra mbere once again have a happy one and we wish you nothing but the best. Thank you. Usietoka Raxidra. Thank you so much. Acio ni fans yako harĩa TikTok. Ona nĩ ngwenda mũrata ta ũcio. Araigwĩkana nĩ wama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. To me. Happy birthday DJ Badge. Happy birthday to you. Thank you so much. Thank you. Tutabas tutakam. Akini Robert Dinegilage kina Nyambu Nancy, Evantika, Mr. Mana, Esther Duaraga happy birthday my crush, Kate Modia, Identity asante sana. MC Youngster Kajima birthday wishes za Mariona Kamau. Arauga wow, this is deep. Thank you sana. Thank you so much. That's enough. Gĩkonyo ndako jira happy birthday. Oyo no. Ukira tara woko si wamke na si uende home basi. Noke. Tamuigira kamera toigwa kana ari ukirwo. Ni uri ukirwo munene. Ndemukuhete goko Dezo. No akura ni birthday yakwa. Ni ya Badge, ni ya DJ Badge. Arakwira mwire happy birthday. Ruracio rwake. Birthday ni ya muthenya uria mundu aciarirwo. Haya, happy birthday. No agawane ne hari makiria ma hau.
tiga uko hano uguo nini kare ithuĩ tũkwĩtĩirie mũndũ ningĩ ndũgĩũka studio twarĩrio ũrĩa ũkwenda bado irabaji happy birthday atukubembelezi niĩ ndienda kuona mũndũ mũka akĩnjarĩria I'm tired with women niĩ mũndũ mũka ndũkahũthĩre kĩũria kĩu hũthĩra kiugo kĩegega mũndũ mũka aca mũtumia kana mũirĩtu rĩu icio mauga kũrehe gĩbeni nĩ tũhĩtanie ũru mũno nĩkĩ niĩ ndienda maũndũ ma andũ anja so ithuĩ niĩ nĩkĩ ngwĩkĩte nĩngwĩrire ũkĩgĩrire kĩ ũhũrĩire wa Karĩndĩ nĩkĩ ndũkũmenya nĩ mũndũ wa nja agire kuoya nĩkĩ oire nĩkĩ desperation guy namenye mũthikĩrĩria he kĩndũ ndienda note tondũ we niwe waragĩria gĩkonyore mũno nĩ agũthaitha na nĩ agũthaithire live inyuothe andũ 300 mwathaithana gũkũ gĩkonyore agĩrwo despite gũkorwo mũrĩu akuona ng'ong'o nĩ DJ Badge ta mũthamaki mũico watwĩra atĩa auga ta mũthamaki akuwa ta mũthamaki akuwa ta mũthamaki akuwa ta mũthamaki guoni atawauga njoire thimũ yaku nĩ ũndũ wa desperation so the desperate nĩkĩo njoire thimũ yaku gwĩtĩkĩria ũke studio njoke ngũikarie tondũ ndĩ desperate niĩ ndirenda maũndũ ma andũ aka wewe ũgaikara na taraji waku aya utarajie kesho nzuri nĩ ũrarania ũguo gĩkonyore ndũkoragwo na ngatho complete katumia maragũkinyĩria kũmũnene you are toxic you are a narcissist handũ hau gethengi wa Karĩndĩ nĩ kũhe chance njoke studio nginya ngeithie mũthikĩrĩria njokire gwaku mũnene tiga gũkorwo hana ũguo takĩmakaga I have nothing to lose ndaruzire wa Karĩndĩ ndararuzi kezia ũtigĩtie kwĩ lose na rĩu nĩruzĩte hope rĩu harĩa ndũkinyĩte rĩ I don't care seriously I don't care na tumekuita mpaka studio gĩkonyore ndaka kũmũnengera ĩtagwo wili yakwa we mũrĩu tahiti so maũndũ maya ũrauga nĩ ũrethikane we nĩ Karĩ Njohi ĩtindaria ndoka kũmũhe wili yakwa yake ũkwenda atĩa rĩu indo iria ndatiga watiga kĩ ndatiga cionekire ndĩrarĩ nacio watigĩra icio reke ndigĩre wa Karĩndĩ ũrarĩ na cioneki irĩkũ ici wandigĩra atĩ ndatongania ngakũnyũrũria kĩu nĩ kĩoneki wa mũtigĩra kĩu nĩ wahingia nĩ ndatigĩte ndauga ndagĩa mbeca nĩ ngakĩra Kamonde rĩu nake hang'e niĩ ndirĩ cũwe eyakĩre ũkĩũraranĩria andũ ũru nĩkĩ ũrakĩnjarĩria ndaugĩte nĩngeka igongona rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria atĩ akene ndaugĩte nĩ ngũ promote Jeff mũthikĩrĩria wa mwĩrani atĩa tondũ rĩu ndũkũmwĩkĩra igongona mũthikĩrĩria thiĩ na mbere na gwĩthikĩrĩrio nawe harĩa ũrĩ tondũ rĩu rĩ agerera maũndũ ageita kamũcemanio agethikĩrĩria na ndakanacererwo kamũcemanio gake ndendaga gũ promote Jeff gũkũ gũtuĩke gwake no rĩu onake rĩ rĩu nĩ ekũu ndendaga have you given up in life I've given up life love nothing niĩ ndaugĩte nĩ kezia or never urenda ũhoro wa madem acha ona mũndũ angĩũka na kĩtha ici ũkwenda wa Karĩndĩ na Karĩndĩ nĩ bye bye no ũrenda kuoherwo Dramis ndakũmiss tuĩke atĩa nawe ndũrenda kuoherwo nĩkĩ kĩambe kĩruma nĩ Dramis nĩkĩ so uka studio gwĩka atĩa ulikomeka mkudu therapy no gũkũheaga therapy agĩkorwo kwĩna mũndũ wĩ hau na nĩ therapist ahũre namba ya Inoro manjarĩrie wanindare ngoro ndĩ mũndũ wĩna position gũkorwo no njenjie mũtũrĩre wake thiũke gwakwa ngonie gũtirĩ kĩndũ ndoka gwaku njiko ya mbaũ gĩtanda gĩakwa na no menya niĩ ndiramaka by the way nĩ mwĩ ndiramaka
caria muthenya ukegonie wendo Tirenda ni by the way kalende de wakanitha na nĩ nyinaga kwaya ni uhoro wa wendo am diet ono gwete generator gutiri uhoro wa wendo ndirenda I'm fed up ndirenda uhoro wa wendo thaici aikoro Ngai ni akuhe kanya kangi I just want to work. Caria muthenya ukegonie wendo. Academy I'm not into relationships ya ukubafulege. Monene ona nejo wendo ni wanagia mundu no tiga ukona bitterness. Ndungihiru by the way. We wahiriria atia? Ni takire donio thina ni wendo. Wakujiro. Tigana niwe konyore. Okondiru na maundu maku na wakarendo tigana na niwe we. Ni ndukanjokerera maundu makwa. Ndukanjoria maundu makwa we. We. Ukohitani uri utari wona. Niki kamondekire. Ndukagweta okoro. No ema gocoka maugi ate tutwahitanie tondu ni mureu. Niki? We. Niki hekire? Tigana na niwe we. Ikonyora to tigana na. Kiare kire? Ira uranjerire ndina ngiria mukongi. Wajira ngiria mukongi. Ni ndirageria gukwariria ta your brother utige gukorwo Jareria ta my sister. Kareke kamondekirwo ni wendo. Tigana we na ndeto icio tige menye. Twambie. Nikekirwo ni wendo. Wendo. Tigana maundu. Kamonde ni oi. Ndioi. Nikekirwo ni wendo. Kwa kurobatero. Magoro magekude kirongingo. Leure tutikwaria icio. Tutikwaria icio na no waririe. Twarie ciakwa. Ndigukwareria nie. Uguo niguo ndiraigua. Urokwa ni stress. Urothira, urotieka desperate. Ndinge kwareria te gucokia na mucie ta my brother. Nyua pio ona no ngugurire njohi ni unyue pio. Oka kunyanika haha mbere ya andu ngigeria gugucokia na mucie. Sawa. Chana na mimi. Sawa. Kanie ndena ni nikindekire. Ne rwimbo rumwe ndainire wakarinde hana ni nikumwika wakawara karire. Na ni wakoyaga rwimbo. Ni no ngirakara ri. Ukoretwo kiiganira to. Digetia higa no unyumanie. Riu no yo ungikua. We no ungihona mada. Fatani atenia kriate. Moge koja. Yekonyore. Niguo mucogotha mundu nigetha kuguthio kue. Ndwakonyoreiro. Agato inoke kamode. Toithiga kugurira raji. Kugurira uragurira wina ki? Kana tukugurira ri ari ukwo. Ndukana ngurire kindu. Kia maheni. Kia mana ndukana he kindu giaku. Wihite nani? Ndingihita nawe ndakwira mana ona ungikahe ndikoya. Uroka kunjira atia? Sawa. Uroka kunjira. Ona thegere no riratheka tukirumana. Kamode njohera. We tutikuhitania. Ndakuhera nawe kugeragia gucokia na mucie na. Aya njohera itwosi. Nyuko njohera. Ndauga ndirakuohera. Turuwe. Acha tukae hivyo. Ukaturuwe. Wote tigetie ndagika twera. Eka turuwe. Okeni. Manda silo. Fatani atege konyore ni mutige nake kamode. Tigande to icio. Dige. Tigana. Ndikauge we mukonyore. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5
gatano mweri wa kenda mwaka uyu. Ndumiriri no wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angi. Ni kuri na mwihoko kuri atumia guku Kenya. Ni undu horo makiria hura 0729 722821 kana 0735 337337. Twi hamwe ta muingi no tucokie gitio kia atumia na airitu aria magomeirwo ni murimu wa fistula. Thabarĩ ya gũkua nda nginya kũgĩa mwana nĩ agerithĩtio makĩria thibitarĩ-inĩ wa Bloom Naikuru, kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ĩretwo Bloom Mama Program na itanya rĩa gũtungata na kũrũmbũiya mũtumia kuma thabarĩ-inĩ yake ya gũkua nda nginya thutha wa kũgĩa mwana. Nĩ maheanaga motungata ma kliniki cia antenatal na postnatal, makaheana motaro na mathomo kũrĩ atumia aritũ megiĩ mĩrĩre mĩega na ũgima mwega wa meciria. Oho nĩ marĩ motungata ma ũheani wa njanjo, kliniki cia gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ciana na mangĩ maingĩ. Gũkũ thibitarĩ wa Bloom maheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũtukũ na mũthenya, na ũngĩkorwo na ũndũ wa hi na hi no waranĩrie na ũkũgerera 0729 106 291. Nyitanĩra na thibitarĩ wa Bloom rũhonge-inĩ rwa Naikuru rũrĩa rwĩ Golden Life Mall, Colin, first floor. Bloom Mama, because every mother matters. Your health is our priority. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga ona kana githeri, Royco Mchuzi Mix itumaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Makiri ma andũ kũrara barabara-inĩ kũrũmĩrĩra mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ya Girigiri na Naivasha. Aikari a Nairobi kwagagio nĩ imwana nini iria ciumbĩte mbatũ-inĩ cia eki naĩ. Atongoria thirikari-inĩ kwambĩka cikaro cia gũthikĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka mũgwanja, in fact 7 minutes before 1. Yes. Twina DJ Baja thĩinĩ wa studio. DJ Baja, twenda tunenge namba yaku ũgĩtwĩraga form yaku ya weekend ihana atĩa, eko handũ ngĩenda tũke kũrĩa rwĩmbo nawe ũtwĩte tũgũka. Yes. Ijue form yako ya weekend iko namna gani? Nyambe njoke ngatho nĩ kũni wish happy birthday. Thank you. Njoke njuge nĩtacokia ngatho mũno. Nĩgũcoketie rĩngĩ. Ndĩrenda gũcicokia rĩngĩ. Reke nyambe heane namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa wĩra mbere. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 862131 0715 862131. Na rũciũ rũciũ hwaĩ-inĩ nĩrĩo tũgakorwo na kapatĩ nĩ hũra live. Rĩu rũciũ tũrahũrĩra andũ a TikTok kuma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Ũtukũ rĩu tomorrow Saturday. Yes. Hadi asubuhi. Kune TikTok? Yes. Witagwo DJ Badge. Mafuate guothe ni DJ Badge. Ũngĩenda mix ta icio ũthiĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube. Thank you. Yes. Asante sana. Na ndungata ngeni wicire ona ni no ngene. Haha. Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũiro. Happy birthday DJ Badge. Brathimo nĩ Ngai
urathimwo nĩ Ngai na Ngai akuongerere matuko maingĩ na kuhe hinya ona mama kũruta wĩra na kuhe gwĩtĩkĩrĩka na ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Thank you so much and happy birthday once again. Thank you. How are you, my brother? I'm fine ndĩ na ũru. Ntwakena nĩ gũkuona karibu sana. Nĩguo. Friday tũkoragwo tũkenete na ntũno nawe woka wĩ mũkenu. Nĩ mweka wega nĩ kuona ũguo. Nĩ. No kaũndũ. No kaũndũ ona Wanyike nĩ ndamuona gũkũ. Wanyike. Jithari okakuĩtwo gũkũ. Jitha Moses Kadu okakuĩtwo gũkũ. Haya microphone hiyo. Hiyo ni ndungata. Ndungata. Ndiye na ũru. Kũrathire kũrathire. Na wajirire tikane totore. Gwakwĩire ndakwĩrire. Na ngũciria mbeca nĩ itumaga mũndũ agatũrĩka. Nĩguo. Kezia nĩaradigire na aradiga. Nĩguo. Ũrorete kũ? Rĩu ũhoro wa atumia na hiki nĩ ndatiga. Ĩthambe wenda wega rĩ. Ĩthambe coke. Na ndũgacoke thoko, wacoka thoko nĩ kuona thĩna. Ngĩcoka. Ndũgetĩkĩre. Ona thoko ndĩrarĩ mwena wa Itũngũrũ na maithori. Rĩu no maithori. Rĩu kĩrĩa ndĩrenda nĩ rĩrĩ. Rĩu buate ũrĩa ũkũnjĩra. Rĩu ũrĩa gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ. Atĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩguo. Ũgĩthiĩ na mbere na ũkĩyũmĩrĩria na gũkĩhona. Na maũndũ maya ũmakue na mũgoto. Nĩ wanjĩrĩte o ũndũ na ihinda rĩaguo. Niĩ ndanyitire o hĩndĩ na ihinda rĩaguo. Nĩguo. Ndanyitire na ihinda. Ihinda. Rĩu o ũndũ na ihinda rĩaguo. Rĩu atirĩ. Ũndũ na ihinda rĩaguo. Rĩu agĩteng'eranagia namo, ateng'eranagia namo. No nĩ ona moteng'eranagia namo matigĩkĩraga. Rĩu kumanya no mũthĩ rĩ. Matigĩkĩraga. Jitha no gagĩkĩraga irinda. Kana nĩ irinda rĩkũroiga. Nĩmakarĩnda. Kamonde aragera. Ndarĩ mũtaratara-inĩ ũcio onakorwo aiguĩte ũguo. Ndũkĩarĩire thĩna. Rĩu ngũthiĩ ũrĩa ũkũbanga. Ngũkuhĩrĩrie kahora. Ũkĩ o kahora. Na wĩyũmĩrĩrie. Nĩ njũĩ ndĩna rũcio rwega. Na nĩ ithiraga. Nĩ wega ũmenye ũguo. Wĩna rũcio rwega ũkĩra by the way ũmũthĩ. Na rũcio rwega. Ũkĩra ũmũthĩ. Ndũradora. Asa no ũkũiguĩra tha. Nĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna maku. Kĩo gĩkĩ. Nĩ kapiripiri kwa ubari. Rekereria rũcio hutia mũndũ twagamanio nĩ nyene ndungata